Toka kwirathira atiriri ciana citu ni iguthoma. Toka kwirathira atiriri ni tukwigwatira itura riri. Oya guoko na iguru guo. Ndira twigwatira Ruai. Twigwatira Ruai. Twigwatira Ruai. Thiini wa ritwa ria. Na kamuiria twambiriirie kigoco. Nigucokeria kanitha wa Born Again ngatho muno. Utongoretwo ni Reverend Maina wa OTC. Yes. Ndungata turaga yoruraga na makunia. Ndungata turaga eragia onafi. No onafi uria yothe uturite yaritie. Ngai witu arogoco tondu ni uhingite thiini wa ritwa ria Jesu. Neo ndungatera iumagia na mumire wi iguru muno. Na yaiga ni gutwikania ni twikanagia. Yaiga ni guthie. Twirigite gutukoro KICC. Tugikira makunia. Mwaka ucio ngi twarugeirie Nairobi gatagati. Twarugeirie Nairobi gatagati. Januari tugithi na mbere hamwe Nairobi gatagati. Na riu umuthi ni twoka Ruai. Uga Ngai wa Reverend Maina wa OTC ni we kwenda. Ngai wa Reverend Maina wa OTC ni we kwenda. Andu a Ruai ni mokire inyuothe ni mwendete Kameme TV. Mundu wendete Kameme TV ruhi uguo. Thank you. Mbere ya tuinite kigoco ni ngwenda ndungata iria ndakorekiaria haha. Ndungata murata wakwa. Ndungata ndite muno yumite okuria Karatina. Ndungata nyitirire ndungata eno muno. Ni ngwenda yuke haha itukaribisha na ihoya. Icoke itwire thimu ya muthenya wa umuthi niki. Wapi makofi ya Reverend Ben kutoka Karatina. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Amen. Thank you very much. Thank you muno. Amen. Mbere ni kwamba gukunyita ugeni. Asante. Thiini wa itura riri ria Ruai. Amen. Handu-ini ha Reverend Maina. Amen. Na wiigue wi haria hagiriire. Amina. Tondu Ngai ni atwete mweke uyu. Amen. Njoke nyite ugeni ndungata cia Ngai. Amen. Andu aya maumite kundu kuraya. Amen. Magoka ha turugame na Ngai. Niguo. Riu tukwenda tuhoe. Amen. Njoke nguhe thimu ya gitumi gia tukorwo haha. Yes. Ngai witu ni aguturathima. Ni kwenda we guoko gwaku na iguru tu mbere ya Ngai. Aiko ni wetiketie Ngai na ni utamburite hinya wa mahoya we guoko gwaku nigetha twire Ngai ni twoka atwarane na ithuĩ atutongorie na ni ithuĩ ni mwihokeku. Reke ituhoye. Mwathani we uturaga tene na tene wi kigongona-inĩ gĩaku gĩtheru kĩa matu-inĩ wĩikaragira gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai kĩrĩa Isaia ariria ũhoro wakĩo akiuga nĩ kuona ndonire Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene na nguo ciake ikaihũra hekaru. Nĩ twakwambararia na twagũtĩa na twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũtanya twatanyire Ngai atĩ nĩ tũkagoma na handũ haha na tũgĩe na igongona rĩa gũkũrongoria, tũgĩe na igongona rĩa ngatho, tũgĩe na igongona rĩa gũkũhoya nĩgetha ũtũtongorie mwaka-inĩ wa 2024 tondũ nĩ tũkĩte handũ haha Ngai harĩa tũhetwo nĩ mwene ho mũthamaki. Tũkwenda kũhetheria na kũhamũra twaria thakame ya Jesu thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ na twakũrũgamĩria kĩgongona nĩgetha thĩinĩ wa handũ haha Ngai ũkumio waku na ũgoci waku wonwo thĩinĩ wa handũ haha. Andũ aya mokĩte haha mũthamaki ndamambararia na kũrĩ we Ngai nĩgetha Ngai witũ ũmaririkane ũtheri wa gĩthithi gĩaku wĩtĩkĩre gũtũtirĩra tondu we niwe Ngai. Nĩ tũrenda gũtangathĩra mahinya na maroho na mũthamaki mothe ma nduma marĩa manathamaka itũra rĩrĩ atĩ rĩu matirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kesha ĩno tũkwambia na Ngai gĩtagatĩ tũkorwo na Ngai na tũrĩkĩrĩria na Ngai. Nĩ wega tondũ nĩ ũkuohora arĩa othe mohetwo. Nĩ wega tondũ nĩ ũkũhonokia arĩa marĩ mehia-inĩ. Nĩ wega tondũ nĩ ũkũhe thayũ
aria matare thayo tukiuma andu haha Ngai wetekere tumbure ate uma handu haha na nitukuonete giturathime no tukinyerie wega waku aria othe maratwirorera na maratuthikireria mitambo-ini turathimaneria hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu undu wothe ogwikwo toneana moko-ini ma Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen. Amen. Orira mwathani ruherwe. Amen. Ndirenda okuhutia o kaundu kanini tero cio muriganitie nake ni uige tumigia guka haha nigwenda mundu wa Ngai nekira kirikaniro ke hutie muhari wi ho umwe Ezra 8 na thome muhari wa 21 Biblia ikoigo Ezra chapter 8 verse number 21 hidio gihunjaneria uhoro ati andu mehinge kuria irio kou ukuhe na ruwi rwa Ahava niguo twinyihie mbere ya Ngai witu na tumurongorie niguo aturungererie njira ithue ene ona ciana citu ona indo citu ciothe ni undu ni ndaconokire ni kuhoya muthamaki gitungati gya thigari ona kia andu aria mathiaga mahaicete mbarathi agututeithia hari thu citu njira-ini ni undu ni twaririe na muthamaki tukimwira ati Ngai witu hamwe na andu aria andu othe aria mamurongoragia niguo amateithie mone wega mone maundu mega no hinya wake ukagirira andu othe aria matiganaga nake tondu ucio tukihinga kuria irio oro uguo na guthaitha Ngai witu atuteithie na undu ucio nake agitikira kuigua guthaithana gwitu ritwa ria Ngai rogoco uyu ni mundu wa Ngai wetagwo Ezra maumagarire rugendo macoke bururi wa Bethlehem kana itura riao riria maturaga tene matanatahwo mathie matuike ngombo merugendo-ini magikinya handu hari na rui na makiona rui ruru tondu ni tukwenda kuringa tutingeringa na hinya wa mbarathi tutingeringa no hoti wa andu tutingeringa na hinya witu makira nothe ni tucokanirerei turongorie Ngai nigetha tumwire atiriri njira ino turagerera ni twaguthaitha wetekira gututongoria twacemania hamati-ini na ti tondu andu ungi nigetha tukiara muthingi wa mwaka wa 2024 twire mwathani atiriri oya guoko gwaku na iguru twire mwathani atiriri 2024 turehoya atiriri ututongorie ithue ene na ciana citu na indo citu otume tuone wega Ngai arotuma muone wega 2024 wapi makofi ya Reverend. Asante sana oya iguoko muge Ngai ni mwega horera Ngai wehere wega asante sana riu twi hakwi kwingiriria ndungateria ibangite igongona riri inene ndungateria igaramiire igongona riri iria igaramiire mitambo igoka guku ndungateria Ngai witu onetie kioneki kia rwai ati kwi ngoma cikumbuka guku rwai ati kwi mirimo ikwehera guku rwai ati kwi na andu mekuhona guku rwai kwi na andu megutonga muno guku rwai ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC ni hindi harireirie guka horera ndungata ya Ngai rohero wega wow na kamuiria yukita kuingira no egoririkane tukorogo gwa kameme na nikorogo na timu haha twina muhuri wa rithimu nake etago Samki wapi makofi ya Samki makofi kwake jameni haya hali ugo nitokorogo na muhuri wa mahua nake etago Mwangi the teacher Mwangi wa keyboard wapi makofi kwake haya nitokorogo na muhuri wa soro nake etago Niko wapi makofi ya Niko bas na nitokorogo na muhuri wa darama tukwetaga Sami wa darama wow na nitokorogo na muhuri wa besi nake etago Buru wa besi hore ya ndo acoro wega ni tondu mekurumia rwimbo nginya wigo gukiruma thiini waku niguo
Na thĩinĩ wa backup-inĩ nĩ tũkoragwo na Pastor Tito wa Bethi. Wapi makofi ya Pastor Tito wa Bethi? Hallelujah. Na nĩ tũkoragwo na mwanake, my cousin, my brother, wetagwo Masai mwenyewe. Wapi makofi ya Masai? Yes. Na nĩ tũkoragwo na tũirĩtu tũthaka thĩinĩ wa kĩgoco-inĩ, etagwo Royce Mwangi kana The Mwangi. Wapi makofi kwao? Asante. Na nĩ tũkoragwo na DJ witũ kũrĩa gwa Kameme, etagwo DJ Sesimo. Goja. Na kanitha wa Born Again nĩ tũkoragwo na praise team ya kanitha wa Born Again. Hey. Wow. Na nĩgetha tũine ĩrocio ngĩ nĩgetha tũine mwĩra nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũingĩrie Reverend Maina wa OTC. Nĩ mwĩharĩrĩirie mũtikamake nĩ mbura kura. Tũtirĩ tuona Januari ĩkiura. Ĩno nĩ Januari ya kĩrathimo. Ũguo wairĩrwo ũmenye nĩ kĩrathimo. Mwaka ũyũ nĩ wa kĩrathimo. Mwaka ũyũ nĩ wa gũtherema. Hũrĩra Ngai witũ rwĩ rwega. Ũguo korwo nĩ kũrio ndũkeherere mbura ĩyo, nĩ tondũ ũyũ nĩ kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũgoce Ngai ĩrocio ngĩ nĩ tũgũtongorio nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ĩrocio ngĩ Thaburi 47 kamũhari ka mbere gekuga atĩrĩrĩ, waigua ndagwetwo kaiga nĩ wanyita tondũ nĩ Ngai ũraria ũhoro ũrĩkũ na nĩ inyuĩ arera twĩ hamwe. Rĩu thikĩrĩriai mũhari 47 mũhari wa mbere ũkuga atĩrĩrĩ, hũrai hĩ nĩ gũkene ũkĩrĩriai hũrai hĩ na gũkena inyuĩ andũ othe, inai mwanĩrĩire mũgoce Ngai nĩ gũkorwo Mwathani arĩ igũrũ mũno na nĩ wa gwĩtigĩrwo mũno na nĩ mũthamaki mũnene wathaga thĩ yothe. Hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwega. Tũthiĩ. Hũrĩria rũhĩ rũgo. Inua mkofi juu. Yedena morato dana orionge akene ajoe negaitamo yedete kido yake goro yedika motiga ginya yedete kido yake goro yakane kinya iresakayo ikoero meya de kido kirega ikorela buena kole wapiga kobi. Jehova nĩ wega nĩ twagũtongeria Ngai nĩ twakũinĩra Baba. Rĩrĩa ndatũire hĩndĩtie njĩra niwe nĩnyonirie njĩra ya muoyo na kĩhero gĩkĩmũrĩkega ndikamũtiga gĩkakoima thĩ yendete kĩndũ kĩega kĩgono nakĩo nĩkĩrĩa iresakayo ĩkuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩra na kũrĩra ndinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Ndinagĩra Ngai wakwa. Ndinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe ĩkũrũmagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Ĩkũrũmĩra Ngai wakwa. Ĩkũrũmĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Haleluya. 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 Matukũ makwa mothe. Nyakaza mikono juu. Haleluya. Ndigwambararia Ngai wakwa. Ndigwambararia Ngai wakwa. Ndigwambararia Ngai wakwa. Gwambararia Ngai wakwa niĩ. Matukũ makwa mothe. Ndigũrũgĩra Ngai wakwa. Ndigũrũgĩra Ngai wakwa. Ndigũrũgĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Haleluya. Haleluya.
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Manduko kwa mothe. Niwega mwathani. Wewe. Inua. Baba ni unakena ni unawoso ni aliawe umeire. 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 Etuanile etugena muhebo atendeweka. Etuanile etugena muhebo atendeweka. Nataka nione mikono juu. Emare tuane maingi muhuro adio anoria kunine. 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 Etuanine etugena muhabo atendeweka. Etuanine etugena muhabo atendeweka. Aduade magatiga maudo manene magatiga mole marogera Jesu. Aduade magatiga maudo manene magatiga mole marogera Jesu. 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 Ay. Kaivito ya tumia magatiga maudo manene magatiga mole marogera Jesu. Ya tumia magatiga maudo manene magatiga mole marogera Jesu. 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 Mabaradia Jesu. Mabaradia Jesu. Mabaradia Jesu. Inua. Mabaradia Jesu. Mabaradia Jesu. Mabaradia Jesu. Mabaradia Jesu. Mabaradia Jesu. Marogera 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 Jesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Cheza kidogo. Wewe Kaiwito. Kila mtu cheza. Ruai. Wapie. Yesu. Wapie. Inua mkono wa Yesu juu. Netoinage Sayuni. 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 Wapi mikono juu. Inua mkono. Yesu. Wewe ukone wakameme. Ingaira bimandoya. Ingaira bimandoya. Ingaira bimandoya. Ingaira bimandoya. Emote gukuosha. Emote gukuosha. Emote gukuosha. Emote gukuosha. Netoinage Sayuni. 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 Inua. Itorogage Sayuni. Torogage Sayuni. Torogage Sayuni. Torogage Sayuni. Torogage
Sayuni. Torogage Rukia Yesu. Sayuni, Torogage Sayuni, Inua, inua. Sayuni, Torogage Sayuni. Torogage Sayuni, Torogage Sayuni, Torogage Sayuni. Nataka mikono juu kila. Inua, inua, inua. Kila mtu hivi. Hapo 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 kila mtu. Wapie! Wapie! Yesu, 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 Wapie! Yesu. Kila mtu hivi. Oya guoko igoro, guoko igoro, guoko igoro, oya guoko igoro, oya guoko igoro, guoko igoro, oya guoko igoro. Nataka kila mtu ruka kidogo. Twende, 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 uka, twende, twende, twende. Peperusha mikono hivi. Kila mtu mkono juu. Peperusha, peperusha, peperusha. Peperusha. Korea dukaine, Korea dukaine. Korea igoro. Korea barabara. Korea duda. Korea hemaine. Haya bariki zako. Bariki. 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 Yes. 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 Patu dirikabana. Rogamai, rogamai. Ndarogamia tondu riri. Andu aria me TV ni maraiga muraina wega. Andu aria me TV ni maraiga muraina wega. Mwihurire iruhiru wega. Hallelujah. Andu aria me kuria Facebook. Page ni ya Mati Janet HIC. Maraiga muraina wega. Page ni ya Kameme TV. Maraiga maraina wega. Oya iguoko na igorora. Geithia andu ame mucie. Geithia andu ame mucie. Geithia andu ame mucie. Geithia andu ame mucie. Haya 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 haya. Riu ri. Hai mundu akinaga mwene mucie atari kuo. Iwe. Hai mundu akinaga mwene mucie. Hapana. Ni njoya andu arwai. Ni mweteire kuona munabii. Kumuona live. Agioka ha jukua-ini. Ni mwetereire. Munabii wa Ngai uturite wariti urathi munabii wikagira makonia akarera bururi uyu munabii waragereria atongoria Yes. munabii waragereria muthini Yes. oya guoko gwaku na iguru uguo akorwo ni wetereire akorwo ni wetereire akorwo ni wetereire riu ndirenda kamera igiuka ndungata ya Ngai igiuka hari eri tondu ndiramiona hari eri ikiingira haha jukua-ini na ithu tume celebrate wega tarona kone raisi ona kone Ruto uma haha ithu othe twangia mu celebrate Akireguo. no uyu ni munene Aha. ni munene Oh yes. nginya gukira Ruto Eh. tondu aragia cia iguru thikiriria na njugire haha muteti ni eheraga giti-ini Aha. ona Uhuru ni eherire giti-ini Yeah. no munabii wa Ngai Oh yes. no ndungata cia Ngai Oh yes. citire ritaya Yeah. kwa Ngai gutire ritaya Hallelujah. kwa Ngai gutire ritaya Hallelujah. kwa Ngai gutire ritaya Oh yes. now on the stage Aha. ndĩrona kũrĩa kwarĩte wega mũno ndĩrenda kũmenya Jeremia wa Maguta mũndũ ũcio harĩa arĩ Iria ngari. nĩcio iria Yeni. now on the stage Yes. now on the stage Yes. Apostle Yes. uga ye Yeah. Apostle Yes. Bishop Yes. Munabii Yes. President Yes. wa Ngai anapokuja anaitwa Yes. Reverend Maina wa OTC wa Bishangwe na vigeregere
shangwe na vigeregere? Wapi shangwe na vigeregere? Wapi shangwe na vigeregere? Fungua njia hapa. Fungua njia. Singo na imona viwanga. Hallelujah. Kuja hapa. Yes. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Oh yes. Goja. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Hallelujah. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Oh yes. Aha. Oya igwoko kwanyu na igoro guo. Oya guoko na igoro guo. Waguteo ni ateo neguo. Ino cio ke waguteo ni ateo. Wapi shangwe na vigeregere? Oh neguo ndeinaga. Ngeine abothamaki. Oya onyenda muno. Oh neguo ndeinaga. Oh iye ngeine abothamaki. Oya onyenda muno. Mikono juu. Tulia. Inua mkono juu. Haya. Edija inesi ya kungai. Eke kowa saboda maki. Nyonya baba weketa. Maweka makogega. Igoko nariri kotuta. Ohiye tekire kalewe. Oh, ne guane inaga. Ngeine abothamaki. Oya onyenda muno. Nawe tuderegosaga. Dai, inua hivi. Asante. Haya. Eka guoko wako guo. Daimono ciarwai. Oka. Daimono ciarwai. Sigo die bio. Daimono ciarwai. Neikue. Haya tulie. Daimono siomoke. Daimono ciarwai. Daimono ciakwaga mesa. Siomoke. Irua. Paparusha. Haya. Wewe. Daimono ciakwaga mesa. Siomoke. Haya guoko wako igoro guo. Tulia. Tule. Peperusha. Inua. Peperusha. Roy for Jesus. Peperusha. Naginya daimono ciarwai. Siomoke. Oboa. Tuone hivi. Reda koina magoro mere. Oya guoko guo. Nataka kila mtu ruka. Tulie. Ehare idue tumite. Ehele maoya. Ona idue tuli. Ehele maoya. Ona yatorani. Ehele maoya. Yatorani gaito. Ehele maoya. Ehare idue tumite. Ehele maoya. Ona idue tuli. Ehele maoya. Ona yatorani. Ehele maoya. Yatorani maoya.
moto. Ekugia muhutia mwega. Ende mahoya. Kugia kanitha njega. Ende mahoya. Kugia ndungata njega. Ende mahoya. Tuirio ende mahoya. Ithu etumite. Ende mahoya. Ende mahoya. Aria turathie. Ende mahoya. Kuria Ngai tuirio ende mahoya. Wewe peperusha mikono juu. Wewe nyita moto, nyita moto, nyita moto. Oh, Ngai wakwa, Oh, Ngai wakwa, oh, Ngai wakwa, mokera basi wakwa. oh, Ngai wakwa, Oh, Ngai wakwa, oh, Ngai wakwa, mokera basi wakwa. aya. Roi, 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 roi. Ibera ya kugai. Ningekugoca na rwimbo, nĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire. Ibera ya kugai. Ningekugoca na rwimbo, nĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire. Oh, Ngai wakwa. Oh, Ngai wakwa, oh, Ngai wakwa, mokera basi wakwa. Oh, Ngai wakwa. Oh, Ngai wakwa, oh, Ngai wakwa, mokera basi wakwa. Ruka hivi. Mwana moja kuroga mwele. Hera, hera, hera. Hera ni kigosho. Hera kigosho. Kia born again. Born again. Born again. Sasi born again. Tulia. Kila mtu. Kila mtu hivi. Wapie. Wapie. Yesu, Wapie. Yesu, Wapie. Yesu, Wapie. Wapie. Peperusha mikono juu. Mikono juu, mikono hewa. Inua, inua, Yes, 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 inua, yes. Hoya matukaine, matukaine. Jesse, Jesse, Jesse. Oga. Jesse Arowai, Jesse Arowai. Guoko iguru. Ngai arogocwo. Tũihũrĩtie nginya Jesse Arowai gũkũ. Kila mũtu hivi. Wewe cheza kidogo. Gai. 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 Eno sionge gai. Nawe ndatuire tana. Ndiwaeligane kuhoya nairomo, ende ũgũthaitha. Eno ciakwa cianyona. Ndĩndĩcikajũria, kayũra kamĩrĩtendete. Ndingĩriganĩrwo. Ndigũcoka, ndiriganĩire kuga ndĩ wega. Imanueli wa Ngai. Ĩĩ ndiriganĩte, Guoko igũrũ guo. nĩkĩo ndĩnacoka Guoko igũrũ guo. kuga ndĩ wega. Koguo, koguo, koguo. Ũguo Ngai witũ. Igũrũ na kĩgoco. Kĩgoco kĩa Ngai. Kĩgoco kĩa Ngai. Amo mathaithana. Ndirendana thaithana, ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku. Wendo ũrĩ waroria, ũthiũ na kũngĩ, ũguo ndiendatuĩka kĩriga harĩ we. Amo mathaithana marĩa. Ndana thaithana, ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku. Wendo ũrĩ waroria, ũthiũ na kũngĩ, ũguo ndiendatuĩka kĩriga harĩ we. Ndigũcoka, wandiriganĩire kuga ndĩ wega. Iwa Ngai nĩwe ndiriganĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ndĩ wega. Wakara wĩ mwe guoko igũrũ, guoko igũrũ. Ngai wa igũrũ. Ngai wa igũrũ. Ngai wa igũrũ. Ngai wa igũrũ ĩka ũguo. Ũguo. Bariki mwenzako hivi. Bariki. Bariki. Jeshi ya gũkũ manĩnje Ngai. Andũ a gũkũ manĩnje Ngai. Tulie. One, two, three, kamata. Wapi makofi na shangwe? Oh yes. Ngoja. Tuendelee ama tusiendelee? Kameme.
Renyone mashabiki ma Kameme. Kameme Kameme. Kameme TV Kameme Kameme TV Kameme. Haya ndira tugirire Barimaina wa OTC aigue wega niguo. Oya guoko kondu na githito njegeke. Na kwina andu mena kiuiru. Ariona na mundu arugamite ceni tukiina. Atwiroire hata twi bica. Wara moto cio murore umwire we wina uiru we. Una wilu. Hindi yo ne kuina turaina. No nge no gukwirorera rake atia. Tondu andu angi mokaga handu makaigua ndahua. Ni kwirorera mamilioni maria mokite guku. Oh yes. Na ndareregagirira oguo niguo. Mwira twi guku. Wona ategwika umenya ni ucio ndirari uhoro wake niguo. Uga twi guku. Umuthi. Na rucio. Noke. Aya guoko kwa Barimaina. Barimaina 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 OTC Bona geni wapi shangwe nami. Hallelujah. Tajira mundu wari ikanga Nairobi. Mundu wari ikanga. Mundu wathirukaga Nairobi. Oh my. Niwe ogomanĩtie andũ ũũ. Niwe bũrũri wothe Ngai amũheaga ũguũrio. Yes. Nduga igũrũ kwĩ Ngai. Ngai. Kanda ya kuma Mũrang'a. Yes. Ũrĩa waimire kwanyu tiguo ũgacoka. Ũmũthĩ tũka gũkũrathĩra atĩrĩrĩ. Angĩkorwo nĩ ikanga rĩoka na ngari yake. Na nĩ ya milioni ĩmwe milioni 8. Thikĩrĩria wega. Yes. Na ti ya mbere na ti ya kerĩ. Onawe twoka gũkwĩra kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Na korwo ndũrĩ wagĩkorwo. Okorwo ndũrĩ wagĩkorwo. Wĩnyitĩre kĩrathimo gĩkĩ kĩa Barimaina. Oh yes. Onawe nĩ ũgeka mũcemanio ta ũyũ okorwo wĩ mũhunjia. Hallelujah. Akorwo wĩ mũbiacara nĩ ũgũtherema. Oh yes. Nĩ ũkũgĩa ngari. Yes. Gũtiramakania kũrĩa umĩte. Twĩ hamwe. Ona ndi ndũgamĩte handĩ wa kĩhiũ mwĩrĩ. Kanda ya kĩhiũ mwĩrĩ. Kũhiũ. Kanda ya hũraga ngari mbaru. Na nĩ niĩ thaa ici mĩtambo yothe ĩno ya Kameme ndĩngĩhingũrĩrwo haha. Martin wa Janet ataingĩrĩte haha. Ndũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Oh yes. Gũtiramakania kũrĩa umĩte. Oh yes. Mwanake ũyũ tũka gũkwĩra atĩrĩrĩ. Tũtinaga gũkwĩra ũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Amina. We ũthiaga na nduthi. Ngai no akũhe ngari nene. We ũthiaga na tukutuku. We no tware Prado. Amen. We ũthiaga na magũrũ. No kuage na andũ na ngari yaku. Ndũhũrĩre Ngai ũcio rũhĩ rwega. Rĩu horera. Ndirenda mbĩarie. Ndiramenya thaa ici angĩtua kwarĩ nĩ gĩkeno kĩrĩa akenete. Tũngĩthiĩ nginya thaa thita. Tondũ ũguũrio ũrĩa enaguo ũmũthĩ. Kũrĩ na andũ mekũinũka marĩ arathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno kesha ndĩngĩrĩhĩrwo ngarama oro ũguo. Ĩrĩhĩirwo mamilioni ma mbeca. Na ĩrĩhĩirwo nĩ tondũ waku we. Na he kũndũ ũgũthiĩ. Rĩu rĩ, uga mũndũ wa mwana thakarĩtio ũũ. Nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wamũhumba. Atumia mwĩ gũkũ. Atumia mwĩ gũkũ. Atumia matarĩ agĩkoro. Rĩu no ũkore ngĩta mũtumia wa Barimaina haha. Ũkore mũndũ nĩ aimba. Ta mũrie waimba kĩ? Waibake. Mũrie waimba kĩ? Waimba nini? Mũrie waimba kĩ? Waibake. Haya ndenda mũtumia ũyũ. Mũtumia mũthaka. Mũtumia mwega. Oke atũnyite ũgeni. Thĩinĩ wa rwai. Wapi shangwe na vigeregere. Ayo microphone, ayo microphone. Mũtumia ta ũyũ. Mũtumia ta ũyũ. Mũthaka ta ũyũ. Ngai nĩ mwega. Karibu. Thank you. Yes. Amen. Gaidie yogo nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Barikiweni sana. Njĩtagwo Esther Maina, nĩ honokete na ngenda Mwathani. Nĩ ndakenio nĩ Ngai mũno nĩ tondũ wa ũguo mũkĩte. Nĩ ndĩramenya mũkĩte na kwĩrutĩra kũnene. Na nĩ ndĩramenya mũtikuma gũkũ moko matheri. Mwathani agocwo. Amen. Ndũngĩtatara waku o ũguo moko matheri. Nĩ ndĩramenya Ngai witũ ena mũbango mwega igũrũ rĩ mũtũrĩre waku we. Mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ ũtigire gĩtanda gĩaku.
ndamwira njitagwo Esther Maina na tuhunjagia haria utisi na njuge wa mbere nigenetio ni Ngai ni tondu wa kundwira muthuri wakwa mutungatiri mwathani agocwo ni tondu tumite kuraya ni tondu wa Ngai ko ni kworagio ndirwo ni agatuika muhunjia ni ngeigiria sa mwathani agocwo no ni tondu wa mibango ya Ngai na mibango ya Ngai ndihana ya mundu uria wamuwikia mbiriria ni onaga ta hatari undu hari mwathani agocwo ni tondu ari mundu o uguo mwathani agocwo Daudi ari mundu o uguo eroruine mwathani agocwo na aria nyina mamwonaga uguo no ni tondu Ngai witu akoragwo na mubango mwega iguru ri mundu na ndukana makio ni mundu gukunyarara ni tondu ndoe rucio rwaku Daudi akiuraga Goliathu ari okimwana kinini mwathani agocwo kuri mundu wamwonete akamunyarara ona aria nyina ni mamunyororetie hinde mwagethita-ini ni tondu ni athiete kurora muru wa nyina akiurio ni tondu ni wako akagwika atia na museni ucio waku mwathani agocwo no we ni tondu ni amenyaga we ni we thiini wake ni amenyaga ena Ngai munene ndamariirie ndakwirwo na wanyororio ndukarie menya Ngai uria utungatagira no ari kwa muthenya umwe ingierirwo ni ingikaroga mahanyono ndingĩetĩkirie mwathani agocwo no kuhitukira guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai nikio ndi ha muthenya wa muthi ndina ndungata ya Ngai twendete muno Efaidi Maina wa OTC ni atutwaraga wega kunyita microphone ino niwe undutite mwathani agocwo koguo ni wakwa wa kiroho ni tondu ni utumite nduike uguo ndiraria tena ndingiaririe uguo koguo ni ndirakenio niwe muno na ni atutwarite wega nake Ngai witu agakorwo iguru ritu agatutwara wega ndamukaribisha muno na ni tondu Ngai witu ni atwikite wega ni tuthomete OTC miaka over 10 years na tuthomagira hema-ini na Ngai witu no aturathimite ni tondu gukiriria kwa mundu Ngai witu ni amurathimaga twina kigongona tukuhingura na habata na hore ikairuhiru wega turi thamana ha rugongo koguo mundu wothe wa bypass twi hakuhi twi almost kuhingura kanitha mwathani agocwo koguo anyita barabara no ukirora na Ruiru utakinyite o haha Kianda Nairobi River haha hetagwo Samata opposite turaka kanitha hau no tigetie hani koguo ni ndiramukaribisha muno nigetha tugwatanage tunyitanagire kuu thiini wa ritwa ria Jesu mwathani agocwo mutirio ka kanitha kuu kwina maundu manene oguo matini wanje ni tiga ha muthuri airikaga ona ni aremagwo ni kuhunia mwathani agocwo na ti uhoro wa kuga ati ni kwaria ndirearithia nigetha ndikwire kwi Ngai matu-ini woyanaga nawe mutumia kana muiritu wi haha ndukanamenere kanda kwaga mwathani agocwo ndukanamenere kanda kwaga ino kanda yakwa ko ni ndamimenire hindi yagite kuri hindi tari matini muthuri uyu wakwa ni okana mugate nuthu tukaria na mai na ndia mutigire ni tondu wa uguo rimwe akandora uguo akanjiguira tha akanjuria ati mamu wanyu maigaga atia ngamukirira akanjira ni ngakuinukia na ngari ndaririkana ndarahunia ngamuhe maitho ngaiga Ngai witu ririkana muthuri uyu ni tondu ni mundu uria ona ni aigua ena thina ngoro mwathani agocwo no ni ndamumagiria ngamwira iguru kwi Ngai mwathani agocwo na hindi anjirire ni ari ndora gicagi na ngari ngimukirira ngimurora ngimuiguira tha no ni atiriri ni andwarire na ngari mwathani agocwo Ngai witu ona tuikaririe irathimo ni ciokaga koguo we ndugathethuke na ndukaeire we muiritu wi hau muthuri waku ndari kindu umiriria nake ndoe rucio rwake Ngai witu amurathime na mwike wega na mwikaribu sana wapi makofi mama kigongona ekuo kana ndari kuo ako sawa mwike ni kidore hau ni hega na reke ngwire andu ane maciarite ciana thaka reke ngwire tabai muke ha dota ciake na mutikagi ene ciana guciarwo tabai muke ha mutiuke ha ene guciara ciana thaka ni mwona mucio ucio ni murathime aya igwo kauga iwe ene andu kuria muthutha igwe asante okayo hau riu ndirenda nigetha riu ni hindi tuthiete kuigua haria ho ira ucio ngi haria ho ni njui twina chairman wa kanitha ino uga twina chiari ndi uga umuthe kanitha wa bona ageni niguo uraiga guku kana ni maheni ni bona ageni mushirika wothe wa bona ageni guoko ayaya mukire inyuothe uga
Chairman nake ndĩmuonani haka no rĩu reke ngwĩre Chairman nake nĩ mũndũ wa bata mena chair rĩ tiguo oya iguoko mugi arathimwo nĩ atũnyitie ũgeni na mũndũ nĩ mũndũ ikaraga na tũmaĩ na maĩ mau wĩige thĩ tondũ ndahota kũrĩhio advert ĩno nyita ũmĩige na haha haya ũka haha mũtumia wa Chairman ĩni Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũrĩ akenu nĩ niĩ ndetwo Chairman na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani Ngai akumio ngenete mũno nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tondũ wa gũka kwanyu na Ngai wa ngoro yakwa ekenete mũno tutungataga rungu rwa maguta maya mwerwo ma Reverend Maina Ngai akumio amen na niĩ ndingĩtwo haha njage kuga kiugo ithe tiguo gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mũthĩnjĩri Ngai akumio we wĩna mũthĩnjĩri Ngai wĩna kĩndũ kĩmwe kĩa bata wĩgwatĩire Ngai akumio kwĩ mũtumia wetagwo Hana Ngai akumio ahoete mĩaka mĩingĩ na ndarĩ mwana Ngai akumio no nĩ habataraga tu mũthĩnjĩri Ngai arie kiugo nĩguo mũtumia ũcio egĩre mwana Ngai akumio koguo ngakena mũno nĩ tondũ niĩ ndĩna mũthĩnjĩri ũrĩa ũnjaragĩrĩria na ũndutagĩra magongona aria ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũkahinga Ngai akumio amen ndungata ya Ngai nĩ ngenetie mũno na nĩ ngenaga ngĩtungata ndĩ rungu rwake njĩtagwo Chairman kana James Mũngai Biũ na ndikĩrĩ ũguo ndĩika ona ni ndĩna mũndũ wakwa haha Ngai akumio thank you na ũguo ndetwo Chairman nake ekorire niwe secretary wa kĩgongona kĩrĩkũ hau nĩ hega kĩu onake ndakĩgeithie kanitha wa ũngano ũyũ haya second Mwathani agocwo Bwana asifiwe haleluya wa mbere ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ndĩrarigwo ingĩambia atĩa nĩ tondũ wa Ngai na Martin ngwĩra niĩ nĩ ngwendete mũno nĩ tondũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũtũmaga tu twambararie Ngai thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya kameme na tũgatĩa kameme mũno Mwathani arogocwo na niĩ njĩtagwo Rahabu Wanjirũ wa mũthuri witũ wa Mũngai na niĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ngĩtungataga ndĩ secretary na tũtiĩ ũrĩa gwathire koguo mũtikorie ciũria icio no gwĩkora twekorire tũgĩtungatĩra Ngai ũguo Mwathani arogocwo tũtungataga twĩ rungu rwa Reverend Maina wa OTC na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ gũkorwo ndĩ rungu rwa maguta maya Ngai witũ amũrathime na mwĩ karibu mũno na rĩrĩa tũkũhingũra kanitha haha tondũ twĩna kanitha mũnene mũno inyuothe andũ a Rwai tũrĩthomaga kũu Ngai witũ amũrathime hũrei andũ acio rũhĩ rwega kanitha ũcio wa born again rekei ndĩmwĩre andũ a Rwai mũrĩ aririkane Bwana asifiwe Arwai mũrĩ okuo mũrĩ aririkane Rwai ndungata ĩno ya Ngai kanitha wa born again nĩ muona barabara-inĩ ĩno haha o haha bypass o hau hena kanitha mwega mũno wa ngoroba ĩrĩa ũcio ũngĩ wa ngoroba na nĩ wa kũrinwo hamwe na andũ tamaka kanitha wa born again wakĩte kanitha wa milioni 40 andũ hũrĩre kanitha wa born again rũhĩ rwega na mweri weyo ĩra ũcio ũngĩ mweri weyo kũnja guoko kondo mweri weyo tũroka kũhingũra kanitha ũrĩkũ na kamũire tũhingũrĩte kanitha ũcio nĩ tũroka crusade ha maita ta mana andũ hũrĩre kanitha wa born again rũhĩ rwega uga na tondũ ndĩrenda gwĩta mũnabii ũrĩa wĩna kĩoneki gĩkĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ harĩ na mũnabii rĩrĩa ndamwĩtire harĩa kameme-inĩ mũhunjia Reverend Maina wa OTC ũrathi ũrĩa arathire ndungata ĩno nĩ ya mwanya mũno ndatũkanie nao tũgĩbanga kesha ĩno akĩnjĩra Martin na tondũ yabanga kesha ĩno Januari Ngai anjĩra nĩ gũkura ngĩmũria Januari rĩ kũroira atĩa na niĩ njũĩ Januari gũkĩarario tareke kwĩre mũthenya ũngĩ twatigana mbura ya thandanire ya mbembe oka gwa kameme ngĩmwĩra mũndũ niĩ ndĩreciria Januari nĩ kwara gwĩka atĩa hũrei ndungata ĩyo ya Ngai tondũ nĩ mũnabii waragia ũhoro wa maroka hinga rĩu kameme-inĩ he kiugo aririe na he mũndũ wa Ngai araheherera haha kanjĩra aimĩte kũraihu mũno ndanamenya ndaranjĩra rĩtwa rĩake tondũ nake ndaramũmenya nĩ thimũ amũhũrĩire apostle etagwo apostle aimĩte kũnene mũno nĩ ngwendaga kũmũhe kamweke gaka ndagĩka ĩmwe tu ona apostle ndaramũririkana rĩtwa no aimire kũraihu mũno
nĩ tondũ wa kũigua ũnabii ũrĩa aririe, nĩ tondũ wa kũigua ciugo iria aririe, aima kũndũ kũraihu mũno. Rĩu we ũremenya umire kũraihu na wĩ apostle ũkahaha eha ũkahaha umire kũraihu nĩ tondũ na wamuoneire kameme na ndungata ya Ngai Reverend Maina ndararirikana rĩtwa rĩaku ũkahaha ta hũra ndungata ĩno ya Ngai rũhĩ rwega eha eku mũtimũhũre ine nĩ kanda nini ũ na nĩ aheo microphone ta twĩre umĩte kũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Njĩtagwo Apostle Morai na nyumĩte mwena wa Namanga. Na nĩ waigua kũrĩa imĩte atĩ imĩte kũ? Na ngiuma Namanga. Pastor rĩrĩa ingĩrire kameme nĩ ahunjirie na ndarĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ndatahĩkaga thakame haiya na yarĩ answers. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa arekereirie ũhonanio niĩ ngĩigua nda yakwa yatuĩka o rĩmwe na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo thaa ici ndĩrarĩa nginya green na ndirarĩaga nginya green. Oh my. Na ngiuma Namanga bisofu ũrĩa ngoragwo nake anjĩra ngoro ngũka gũkũ nĩ ekũndũgamia kanitha-inĩ wake. Ũrerorera Kameme TV. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Ndungata ĩyo nĩ yarĩhĩrwo nyũmba mwaka mũgima. Bwana asifiwe. Amen. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Ũmũthĩ twoka kuga kũrĩ mĩrango ĩrahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Onawe ũgĩte na kĩhingo gĩkũhingĩrĩirie gĩkagiria ũthiĩ na mbere. Ũmũthĩ tũrahingũra kĩhingo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
nĩ kũrĩ andũ matũraga meihingo mahingagĩrĩria andũ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩ kĩhingo kĩrahingũka oya guoko na igũrũ uga nĩguo rĩu ndĩrenda nĩgetha tũhunjĩrio uga nĩgetha tũhunjĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet angĩgĩũka gũkũ na mũndũ wake nage kũmũtambũrithia thĩ ti ũru nĩ mũkwenda kuona nyarari yakwa thaka haya nĩoke ndagĩka ĩmwe sekendi ĩmwe geithanie sekendi ĩmwe wapi makofi Sante onake aigire no nginya oke kesha ya Reverend Maina wa OTC ini wow nĩ mwakiona mũkũri no ndarĩ nyenje ili mutiona ano mũini wapi makofi kidogo Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha mũrĩega ũtukũ wa ũmũthĩ niĩ ndĩ mwega mũno njĩtagwo Biti wa Maitha niĩ ndĩ mũtumia ndĩ mũciari na ndĩ mũhũri wa biacara kanda ĩno nĩyo my bay ciana twĩna nyingĩ ndikũmũtarĩra tondũ no tũrenda kuongerera ingĩ na nyingĩ na nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ ũtukũ wa ũmũthĩ ni ngumu sana niende mahali usiku no ũmũthĩ hũrire mũthuri ũyũ ndamwĩra ũmũthĩ kese ĩyo mũrathi no nginya njũke ona kũngĩthiĩ atĩa onakorwo nĩ tũkurĩrwo no nginya njũke no ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ rĩu rwai nĩ gũcenjia Reverend Maina nĩ ndĩramenya rĩu rwai nĩ gũcenjia rĩu andũ aya wa mahunjĩria Ngai rĩu nĩ makuona Ngai because that is the only thing rĩu mwetereire gũkũ ĩtiguo Ngai witũ nĩ akumwĩka maũndũ mega o ũguo mũthĩ mwate toro wanyu mwoka haha inyuĩ nĩ inyuĩ mwoka kwĩrahĩra maũndũ marĩa mega ĩtiguo Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime na mũkirĩrĩrie o nginya tũrĩkie amen. Thank you wapi makofi haya hũrĩrai mũndũ wakwa rũĩ rwega asante ĩni nĩkĩ mwanake ũrĩa ũragĩthekerera ũguo aranjĩko hau nĩ sawa asante now ndungata cia Ngai nĩ nyingĩ mũno ndĩraciona haha na ndungata ici ciothe ciũkĩte nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Reverend Maina wa OTC hũrĩrai ndungata ciothe ciũkĩte rũĩ rwega haha ndĩra mũtige gũikara thĩ rũgamai ũguo mũikarĩte rũgamai ũguo tiga gũikara thĩ we wĩna gĩtĩ nĩ njũĩ abo ti gũikara thĩ wagĩcamba gũkũ mũtumia ũrĩa nyendete tagwo wagĩcamba gũkũ wagĩcamba mwathani akumio hũrĩi mũtumia ũcio rũĩ rwega ũcio nĩ bona ageni na nĩ mũbona ageni na nĩ bona ageni nĩo mainaga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtaga nding'ũri ici na kanitha ĩno twaigire kaima haya oyai moko na igũrũ ũguo oyai moko na igũrũ ndĩra mũrorerie ndungata ici cia Ngai nĩ mũrona ciĩ thaka haha ndungata ciĩ na maguta ndĩrona ma bishop
mareverend, maaposto, ugai marathimwo, uga mathereme, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai, ugai marathiĩ na mbere na kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa. Asante sana. No ndera twete moko maitũ na igũrũ ũguo, oya guoko gwanyu na igũrũ ũguo, twambe tũhũrĩre producer witũ ndĩrona haha, ũrĩa tũhũragĩra nyĩmbo tũgakena, mũndũ nyitĩrĩire Reverend Maina wa OTC na njĩra nene mũno, akamũhe platform ciake ari ũhoro wa Ngai, nake ti ũngĩ etagwo Dede Record. Wapi makofi ya Dede Record? Asante. Rũgama na igũrũ, rũgama na igũrũ. Hũrei mũthuri ũka kamũya njĩtĩte Maina. Wĩkei ũguo. Ĩno kanda mũramĩona. Ugai arathimwo. Asante, rũgama. Mũndũ mũramwona nyĩmbo ciakwa ciothe, Daudi na Jonathani, harĩa ithuĩ tumĩte, na nyĩmbo nyingĩ nginya cia Mũigai wa Njoroge, Lois Kim, na mũndũ ũgwĩtwo wa Kabura Joseph, ũyũ ahũraga hiti. Ugai arathimwo. Tũgeithie Dede. Mũrega rĩngĩ. Njĩtagwo Sami Gitonga, otoguo igua Martin akiwa ngoragwo ndi producer wa music. Na studio yako ona ndĩrĩ kũraihu ĩrĩ haha shule. No stage ya shule haha Rũgongo. Haha ũguo, hau niho ngoragwo. Nĩ hũragĩra andũ music, nĩ kumoka kũinĩra akina Ben Githae, akina Lois Kim, andũ acio othe. So wewe hau na no ũkorwo na kĩheo, no ũnjethe harĩa Rũgongo ĩtigwo. Then twina platform tũrahingũrire ya YouTube, na no nyende mu subscribe nyamũ ĩyo tondũ gũkũ nĩ kuo ndungata ĩno ya Ngai yũkaga kũhunjia. Nĩ muonaga Maina TV-inĩ, YouTube-inĩ, akoragwo mĩtambo-inĩ itũ ĩtagwo Sami Gitonga TV. So akorwo wĩ hau na wĩna thimũ tafadhali, no tũhoe ũsubscribe nĩgetha mũthuri ũyũ akĩruta ndũmĩrĩri iria akoragwo akĩaria ciothe no ũthiĩ ũcione hau tondũ nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno. Nginya mbura ĩno ĩraura mweri ũyũ wa Januari no ararĩtie hau. Nĩ arĩtie ũhoro wa mĩtino, akĩhoera mĩtino yarĩ yoneke December, akĩmĩhoera na gũtinoneka mĩtino mĩingĩ ĩtigwo. So mũngĩenda kũmũthikĩrĩria no ndĩmũhoe mu subscribe Sami Gitonga TV nĩguo mũkaigua ũrĩa arauga ĩtigwo. Ngai amũrathime. Wapi makofi ya Sami Gitonga. Now ndĩra tũigua ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa tũtũmĩte tũgomane ithuothe andũ ngiri na ngiri, na angĩ maratwĩrorera kuma Kameme TV andũ mamirioni na mamirioni. Program ĩno ndĩngĩrĩhwo yũke haha o ũguo tũhũ, hena kĩrĩa gĩtũmĩte mbeca ici cirĩhwo. No mbere ya maũndũ mau mothe ndĩrenda ndungata ya Ngai, ndungata Ngai amĩhete hinya no ũnabii mwega, yũke ĩhoe na ihoya rĩmwe nĩgetha coke tũkaribishie ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC, nake ti ũngĩ nĩ Reverend Mwangi Sakayo. Wapi makofi ya Reverend Mwangi Sakayo? Asante sana. Asante sana. Haya. Thank you. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Toya guoko igũrũ ũguo. Mwathani arogocwo. Nginya kũrĩa thutha oya guoko igũrũ ũguo, oya moko mothe igũrũ ũguo. Hallelujah. Kumbe no mumire gĩthemba kĩu. Nĩ mweherereirie kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweherereirie kũrathimwo nĩ Jehova. Mwaka ũyũ nĩ ũkwenda kũrathĩrwo maũndũ mega. Twĩkĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Happy New Year. Happy New Year. Thengio mũno makĩria nyambe njoe mweke ũyũ Martin nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka nĩgetha ndambũre ndungata ya Ngai na njoke kũmũrehe haha nĩgetha tũhe kiugo kĩa Ngai. Maandĩko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ wa tene wa 2:20 mũngĩgetĩkia ciugo cia anabii na inyuĩ nĩ mũgatũũra mũno na nĩ mũkagacĩra. Andũ aya metereire kũigua kiugo kĩrĩa ũkũmahe, andũ aya metereire kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũrekereria, andũ aya metereire kũigua kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngamenya nĩ atĩ ũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũhunjia, kwĩna mũrango wa mũndũ wĩ haha ũgũtuĩka wa kũhingũka. Mwaka ũyũ wa 2024 twagũtangathĩra mwaka ũyũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai nĩ egũtũma ũgĩe. Oya guoko igũrũ uga nĩ ũkũgĩa. Tangatha na rũrĩmĩ uga nĩ ngũgĩa. Kĩrĩa wĩriragĩria uga nĩ ngũgĩa. Na rĩu gwa gĩtĩo kĩnene woete moko igũrũ. Ndungata cia Ngai tũrũgamĩte nĩgetha tũtĩe maguta. Ngwenda tũingĩrie mũthĩnjĩri Ngai
munabii wa Ngai nigetha tuhe ndumiriri oya moko maku na iguru guo oya moko maiku na iguru guo ni tondu ndungata ni guturathira and now thiini wa kigongona kia Ngai ndirenda kumurehera ndungata ya Ngai etagwo Reverend Maina wa OTC wa Pisangwe na Vigeregere na Vigeregere wa Pisangwe na Vigeregere. Amen. Amen. Oya guoko iguru tuhoe. Oya guoko gwaku na iguru tuhoe. Mwathani wanahuthira ndungata ino kwariria bururi. Muhuthire umuthi gutwariria ona kwariria bururi. Ari othe maratwerura me micii metereire kuigwa kuma kuri we. Kiria twathana ni ati iguru rihinguke naguo mugambo waku Ngai warie. Uria wana muhuthira ona umuthi muhuthire. Uria wana huthira maguta maria uteithitie Ngai ona umuthi mahuthire. Tururunganite kiwanja giki tondu ni tugutite we niwe Ngai witu na gutire Ngai ungi uhana tawe. Umuthi akuma ndaimono cia mirimu andu mahone. Umuthi akuma ikuhingo ciothe cia thina ciothe ihinguke. Ni twetikiria maguta maya mathamake itura riri. Ni twetikiria maguta maya maturathime. Ni twetikiria maguta maya maririe bururi. Ni twetikiria maguta maya matangathe. Ni twetikiria mugambo wake waiguike bururi wa Kenya. Na twahoya uguo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho tuge ameni. Oya guoko iguru uga ameni. Oya guoko iguru uga ameni. Nyitithania moko maku urira ndungata ya Ngai rohe wega. Karibu sana mtumishi na utunene Ngai akuhuthire. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jekogwo nyondo wa Mwathani Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Hamaritwa njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai. Njoke njuge nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ũrĩa mwĩyumĩrĩtie Ngai wa muoyo aromũrathima. Njoke njokie ngatho nĩ tondũ wa Kameme TV gũkorwo me hamwe na ithuĩ. Ngai aromũrathima. Njoke njokie ngatho nĩ ahunjia arĩa mokĩte, Archbishop, mabishop, Reverend, mapastors na athuri othe a kanitha. Ngai aromũrathima nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Aini arĩa matũcongoreitie, aini aingĩ mũno tũtongoretio nĩ Heze Ndung'u tũramwone haha, onake Ngai aromũrathima na twĩna aini aingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ megũtũinĩra. Etiguo itanaiga ũndũ o wothe, he kairĩtu gakwa getagwo Anastasia keha, twekire mahoya kũrĩa KICC gakĩhoya mũno, gekĩrĩte nguo ya ngunia. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũraga Martin hũragĩrwo thimũ nĩ andũ nĩ tondũ mwana ũyũ nĩ arĩrĩire bũrũri mũno hĩndĩ ĩrĩa kũratũrĩte maandamano. Ngai aigĩte tũthiĩ twĩke mahoya KICC, mahoya maandamano marũgame. Maandamano matirũgamĩte nĩ tondũ ũrĩa gwathire kwarĩrĩrio, marũgamire tondũ ũrĩa twehumbire nguo cia makunia taũni tũgĩthaitha Mwathani akĩigua. Na nĩkĩo tũkĩte haha tũthaithe Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna maku na wĩtĩkie Ngai nĩ ekũigua. Rekei gatũgeithie tiguo. Geithia andũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Anastasia Wairimo na nimesikia vizuri sana kwa moyo wangu kusikia nyi wote mmekuja hapa na mjenda kulala, mmekuja kusifu Mungu hapa. Niko na furaha kwa moyo wangu sana. Na asante ninyi wote kukuja na Mungu awabariki. Na babangu ametoka pali pingi sana. Nimefika hapa. Nimesoma kuanzia mtoto na nimefika hapa. Na hakuna mtu mwingine amenifikisha hapa na ni Mungu. Nasikia furaha moyoni wangu. Asante ninyi wote kukuja na Mungu awabariki. Na babangu, sio babangu peke yake, na ni babangu wa kiroho. Na ataishi hivyo forever and ever. Hakuna mtu anaweza change that. Babangu ataishi babangu na hakuna mtu anaweza change that.
Mungu nakuja mbele zako nikisema naomba tu usiwe nitoanishe na babangu. Akuwe babangu na akuwe babangu forever. Akuwe babangu wa kiroho, akuwe babangu hadi siku ndaenda kufa. Mimi bado nakuwa nikitumikia Mungu. Maisha yangu nashinda nikiomba watu wakatae ama waitikie. Hata nikiomba peke yangu bado mimi nasifu Mungu. Hata nikienda na magunia tena KCC nitaomba sana. Na nitaomba before. Hivyo vile niliomba, naomba vizuri hata kushinda hivyo na Mungu wake atusikie. Tuko na mashida kwa nchi yetu na Mungu atayapona. Ni nyinyi wote muombe. Muombe kabisa hadi Mungu atusikie. Tusikie na muombe kabisa. Amen. Aiko ina hago ikara thi no ikare. Aiko ndukiri urugame o hau ukiri. Na Ngai ni kumurathima. Na aria mekunene kure mataroneka mutiguca gucia iti haha uguo theri-ini tumuone wega. Mutinero mucoke thutha rugamerai o hau. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndio ingiuga atia ningenaga nĩ kana kau tondu mwana ũyũ ndageire na mwĩhĩtwo nake atarĩ aciaro ona tũtoĩ kana nĩ tũkagĩa mwana ũyũ. Ngĩgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai ngĩmwĩra maũndũ marĩa nyendaga na ngĩra Ngai mwana ũrĩa ũkũhe ihinda-inĩ rĩrĩ ũhe mwana wĩna kĩheo kĩa mwanya. Ihoya rĩakwa nĩ kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, Ngai nĩ ahingirie na nĩ ingiuga nĩ ngũruta wĩra wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩrakũhunjĩria haha tũhunjagĩria harĩa town harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a hau hakoragwo na kanitha wa hema nene niho tũhunjagĩria na nĩ tũrĩ na kanitha ũngĩambata ha rũgongo woe gatukutuku haha ũrĩhe kĩbaũ umĩre stage ĩtagwo Samata kana harĩa St. Joseph umĩre hau harĩa hakoragwo na maskirebu ma marori maingĩ wĩ hau nĩ ũkuona kanitha ũrako harĩa mbere kanitha mũnene wa ngoroba ũcio twaigua tũgĩtangathĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin na ndiũ nĩ kĩendi kanitha ũcio nĩ tũthondekete kinya ũkorwo wĩ yaha andũ makorwo makĩona ndiũ nĩ kĩ kũgĩire na ndire nawe Wambui wa Njora ũrore handũ hau ũkũnjĩraga ũtigĩrĩre nĩ haikara ũrĩa hagĩrĩire na hangĩ gũikara ũrĩa hagĩrĩire ũkanjĩra nĩgetha tũhathondeke na Martin. Kanitha ũcio nĩ njũĩ nĩ tũkũũhingũra na ihenya nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha Kameme tũkaũhingũra na Kameme na tũgatangatha ũguo tũratangathaga Kesa koguo nĩ mũkamenya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ njũĩ nĩ njarĩtie maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri ũyũ wa Kenya amwe magetĩkia na amwe makoma ngoro na rĩu ona arĩa momĩte ngoro ona andũ a boda boda tondũ nĩ ndamaheaga ũhoro mũno ũrĩa gũgaikara rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩo manjĩtaga makanjĩra nĩ mũtungatĩri nĩ watwĩrĩte no nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ nĩ ekũhonia bũrũri uga ameni. Njoke njuge ũyũ ũrona agĩkwarĩria haha Martin twamenyanire twĩ Makanga mũndũ ũyũ aikanga rĩa Kiambu na niĩ ndarĩ ikanga rĩa industry area na tiga rĩu Makanga marĩhagwo ngiri na makaiya merĩ akainũka na ngiri na merĩ ithuĩ twarĩhagwo ciringi 300 ti 150 ndereba nĩwe warĩhagwo 300 na nĩ twarutaga wĩra na Ngai witũ agĩtũnyitĩrĩra tũgakinya haha na Martin ngwendete mũno tondũ nĩ ũnyitagĩrĩra kanitha witũ na hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kũneana ndũmĩrĩri cia bũrũri andũ aingĩ nĩ mamakaga na magetigĩra kũnjĩta media itikahingwo nĩ thirikari nĩ tondũ ũrĩa njaragia na niĩ ngiuga ngwaria media-inĩ ciothe na we Martin ũkĩgĩa na ũcamba ũkĩnjĩta Kameme ngĩũka ngĩheana ndũmĩrĩri ũgĩtũma menyekane bũrũri ũyũ na mabũrũri ma nanja. Ngai arokũrathima na nĩkĩo twamenyanĩte twĩ Makanga. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ wamenya mũndũ ũroka kũmwarĩria haha wĩtagwo Reverend Maina wa OTC niĩ ndereirwo nyũmba ya nyeki thutha wa kũrerwo nyũmba ya nyeki nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno na nĩ twararagĩra na nĩ ndonaga kinya irio iria tũrarĩa itiraigana ngĩona nĩ wega tondũ tũtirahũna niĩ njeherere ciana citũ
thiĩ na kũu niĩ ngehangie nĩgetha ciana irĩage ikahũna. Ndioimire nĩ kwenda, na rĩrĩa ndeherire Martin ndathire ngĩtuĩka cũkũra kũrĩa Mũrang'a town. No rekei ndĩmwĩre igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Kana wĩ cũkũra gwĩ kĩndũ Ngai akũigĩire. Gũtiramakania kana wĩ ikanga. Mbia iria twarĩhagwo hĩndĩ ĩyo Martin ndĩ na magũtirĩ kĩndũ ũngĩrũgamia wagũrire. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtungatĩra Ngai nĩ kũrĩ maũndũ tũrũgamagia twĩkĩte. No mũthĩ nĩ njũĩ nĩ mũracenjerio mũtũrĩre. Atĩ nĩ mũrarĩrio nĩ mũndũ warĩ cũkũra agĩtuĩka ikanga, agĩkua maratathi marĩa twaharũkagia haha guoko, karatathi karĩa ka black twakagũraga thumuni tũgakendia ciringi, na nĩ ndahotaga gũthũkũma ngona gĩa kũrĩa. Twendagia ciringi ĩmwe, koguo baida yarĩ thumuni. Na we nĩ ũrona baida kinya ya ngiri, no thumuni nĩ yanginyũkithiria ikinya. Onawe kĩu wonaga no gĩgũkinyũkithia ikinya, na Ngai nĩ agũgũtwara kũnene. Rĩu nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ, na ndenda na gĩcĩ gĩkorwo kĩharĩria nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Bwana Yesu asifiwe. Andũ arĩa othe matiri matwĩroreire tondũ nĩ aingĩra tũtingĩhota kũmageithia. Niĩ no nyambire kũgeithia baba arĩa kũrĩa Mũrang'a, tondũ anjĩraga waingĩra mĩtambo-inĩ ũgeithagio nyũkwa ndũgeithagia. Anjĩrire ũguo ndĩ mũhunjia we ũgeithagio nyũkwa. Rĩu irũngũ wa ngahũ baba witũ nyendete mũno ndakũgeithia oya guoko hau. Mwĩna maitũ Mũthoni, we maitũ horero hau, ũmũthĩ nĩ baba. Aniko wĩ kũrĩa Mũrang'a, Aniko Jamboya mũgeithĩke, tata Nyambura kũrĩa Gĩkandu geithĩkai inyuothe. Na kumagia na hau njĩtĩkĩria injaria kiugo kĩa Ngai. Amen. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa waimire kwanyu tiguo ũgacoka. Nĩ waimire andũ magũthinĩkanĩtie, nĩ waimire wĩ mũthĩni, ona angĩ maimire kwao magĩũka macuhĩrĩire ngari magĩkinya Nairobi. Nĩ kũrĩ andũ makũrutire gĩcagi kwanyu magĩkwĩra twathi Nairobi ngakuonia ũrĩa ũrĩkaga, no mwakinya magĩgwĩka matharaũ. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa wokire tiguo ũgacoka, tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩhoteteka nĩ mũndũ wa thĩ. Ũkagĩcigi mabuku mau gwĩkĩrĩire hau nĩmo ndĩrenda gũthiĩ namo ũguo. Ndakwĩra ũrũge ũkarũga tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ, na ndigũkwĩra mũguni thoma, aca mũtungatĩri ngakwĩra thoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndĩrenda twarie ũhoro wa mũtumia wakwĩrĩirwo nĩ mũthuri wake. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩrwo nĩ arĩ ruo, no mũndũ ũtarĩ wakwĩrwo ndamenyaga ruo rwa gũkwĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũranyitana. Ndũngĩmenya ruo rwa gũkwĩrwo. Mũtumia ũyũ rĩrĩa akwĩrĩirwo, thutha wa kahinda oro kanini, ciana ciake igĩrĩ ciĩ kũrĩa gĩthaka-inĩ, ugameni ciana ciake cigana marĩ gĩthaka-inĩ, itoĩ na mathiĩte kũrĩithia kana maũndũ marĩa mekaga magĩcogothana. Na hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩirie mbara gũtiarĩ andũ marĩ hakuhĩ mangĩamũgiranirie. Mwana ũmwe akĩgũtha ũrĩa ũngĩ, akĩmũgũtha ũru agĩkua. Mũtumia na kĩrĩro kĩa mbere, mũtungatĩri, gĩa gũkwĩrwo nĩ mũthuri, acoka agĩa na kĩrĩro kĩngĩ Mwangi wa Zakayo, mũtungatĩri wakwa, gĩa gũkwĩrwo nĩ mwana wake, na ndanoragwo nĩ mĩkora, oragwo no mwana wake. Na rĩu mũtumia ũyũ ndarĩ oya mwana ũyũ, ningĩ aiga tondũ wamũraga nĩ ngũkũraga. O ndangĩamuoire amũtware njera tondũ ndarĩ na mwana ũngĩ, na nĩ angĩendire mbeũ ya mũthuriwe ĩcoke. Nĩ mũranyita. Haleluya. Rĩu ndoka kwarĩria mũndũ wĩna ruo, mũndũ wanakwĩrwo, mũndũ biacara yake ĩkuĩte, mũndũ kĩhiko gĩake gĩkuĩte, mũndũ ũkinyĩte handũ akenyarara. Nĩ tondũ rĩngĩ kinya nĩ wagĩire ciana, rĩrĩa wagĩire twana twĩrĩ tũtatũ tũna, mũthuri akĩaga bata waku. No ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩakuire nĩ kĩragiũka ũtukũ wa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩaku gĩakuire nĩ gĩkũriũka. Nĩ kũrĩ andũ moragĩirwo gĩkeno, nĩ kũrĩ andũ moragĩirwo biacara, kũrĩ andũ moragĩirwo kĩhiko,
nĩ kũrĩ andũ matarĩ thayũ, no ũtukũ wa ũmũthĩ ndaiga mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aromũhe thayũ. Mũkiuma keca-inĩ ĩno Ngai aromũtua itonga. Tiga kũmakane biacara ĩrĩa yathirire, kwĩna biacara ĩngĩ Ngai akũharĩrĩirie angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũikara ta Ngai. Wagĩcamba itũ nĩ ũraigua? Wagĩcamba njikeie gũkũ nĩ araigua? Mamu itũ Ngai akũrathime. Hallelujah. Ndoingĩra ibuku-inĩ. Thank you. Reke tuthome ibuku rĩa Ngai. Ũrĩa nguonetie ũgathiĩ. Na ũrĩa ũkũmũthomera etagwo Reverend Gĩchigi wa Hemani wa kĩũngano kĩa AIPCA. Bwana asifiwe. Kei tũigue ciugo cia mũtungatĩri witũ mũnabii iria ateithĩtio nĩ Ngai. Tũgũthoma thĩinĩ wa Samuel wa 2:14 na tũkũrutia raini ya 4. Arĩa mena cia gĩthũngũ etagwo 2 Samuel chapter number 14 verse number 4. Na nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wanja ũcio wa Tekoa aririe na mũthamaki-rĩ, nĩ kwĩgũithia egũithirie agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, kaĩ wĩna kĩeha gĩakĩ? Nake agĩcokia atĩrĩ, ti-itherũ ndĩ mũndũ wanja wa ndigwa, na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, na niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja ndĩraĩ na ariũ erĩ, nao marogitanĩra gĩthaka-inĩ, na haraga mũndũ ona ũmwe wa kũmateithũrana. Na rĩrĩ, ũmwe wao aragũtha ũrĩa ũngĩ aramũraga. Na atĩrĩrĩ, andũ othe a nyũmba itũ nĩ marahũkĩte manjũkĩrĩre niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja, makoiga atĩrĩ, neana mũndũ ũcio ũragĩte mũrũ wa nyina tũmũrage, nĩ ũndũ nĩ arutĩte mũrũ wa nyina muoyo, nĩguo onake ũcio mũgai tũmũnine. Nao mangĩgĩka ũguo-rĩ, nĩ ta mahoria ikara rĩakwa rĩrĩa rĩtigarĩte. Uga ameni. Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo, o taguo kiugo gĩaku gĩatwarĩria mwathani, ndahoya roho waku mũtheru etĩkĩre kũhũthĩra nĩgetha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ngaĩre andũ aya mwathani na gĩtuĩke ũteithio kũrĩ o. Ũguo nĩguo ndahoya tondũ nĩ njũĩ nĩ gĩkũmohora na nĩ gĩkũmakinyũkithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũtumia ũyũ arĩ wa ndigwa na nĩ akorwo nĩ ruo rwa mbere, acoka akorwo nĩ ruo rwa kerĩ. Rĩu ningĩ gũthũkia mũno, handũ ha athuri a itũũra na nyũmba 10 mathi matare mũtumia ũrĩa na mamũmĩrĩrie. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, kwanja andũ ao, koguo andũ ao nĩ kuuga atĩrĩrĩ, andũ a nyũmba yao na andũ a itũũra na nyũmba 10 na tũthuri tũngĩ twathiaga tũtirimĩte nĩ tũciraga itũũra, tũkĩũngana tũkĩaga anja ya gũteithia mũtumia, makiuga mũndũ ũrĩa wĩkĩte gĩko kĩu, we mũtumia ũyũ wagĩrĩirwo ũtũrehere nĩgetha tũmũrage. Andũ acio nĩ maga anja, na githĩ matiaga anja? Nĩ maga. Ta imagine andũ anyu, koguo nĩo mathiaga gũtindĩkĩrĩria tũthuri twa itũũra. Nĩ athire. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania nĩ andũ aigana mananyitana nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku. Gũtiramakania nĩ andũ aigana manathiũrũrũka nyũmba yaku ũtukũ matarĩ nguo. Gũtiramakania nĩ andũ aigana magũthiereire wĩra ũrĩa ũrutaga tiguo ũthomeire, tondũ nĩ kũrĩ andũ manyitanire, amwe nĩ a nyũmba yanyu, angĩ nĩ arata, angĩ nĩ a itũũra, makĩona mwanake ũyũ, makĩona mũirĩtu ũyũ ena njata ya gũtherema, nao makĩikia ciugo makiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgatherema. Na niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona mangĩnyitana, ona marũrũngane, ũtukũ
mothe twiga atiriri haria makuoheirie nigetha makonine matigũkuona tondu ni kuri na njira iria Ngai ari kuhonokagiria marigwetagirira mwena wa rugongo Ngai agakuhonokeria wa kianda. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Tareke kwere ati ni kuri mundu wokire akihũthĩra mũirĩtu waku na nĩguo mũirĩtu arĩ mũthaka akĩmũne ciana agĩcoka akĩũra. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Ciana icio ciateirwo, mũthuri ũcio nĩ kũmetha mũthenya ũmwe matuĩkĩte gavana, matuĩkĩte minister, matuĩkĩte mandagĩtarĩ, matuĩkĩte mapiloti ma ndege. Na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩrĩa ũthomeire ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokũgeria kĩrathimo-inĩ gĩa gĩthomo kĩu. Hallelujah. Na arĩa tũtathomire mũno tani na Martini, tũtiathomire mũno. No nĩ ngenaga twĩna Martini, okorwo kũrĩ ũndũ ũtangĩtũhĩngĩca nĩ ithabu. Gũkũ gĩ no ũtũhĩngĩce hanini, no ithabu rĩa mbia rĩu ndũgĩtũhĩngĩca. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na reke ngwĩre gũtiramakania njĩra ĩrĩa thũ ciagereire, gũtiramakania nĩ anyu manyitanire o harĩa wakinyire gĩthomo programu-inĩ ya Ngai waciarirwo na kĩrathimo tondũ we gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũguo wĩonaga tiguo rũciũ rwaku rũgakorwo rũhana. Tigai kwĩnyarara, ndũkae kwĩnyarara nĩ tondũ gwĩ kũndũ ũrathiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We gwĩ kũndũ ũrathiĩ, acio makuonaga hau rũciũ nĩ ũgacemania nao wĩna thuti ya gũtica. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtangĩekerire thuti ona yo ũtarĩ wekĩra, tamenya nĩ ũkamĩkĩra. Amen. Yo wagĩa ngari, tamenya nĩ ũkamĩgĩa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Onokorwo nĩ moragire kĩrathimo gĩaku kĩa mbere, Ngai ndekũmetĩkĩria morage gĩa kerĩ. Kana gakuire ka mbere no Ngai akĩrega kana gake gakue. Okorwo kĩhiko kĩa mbere nĩ gĩkuĩte, gĩa kerĩ gĩtigũkua. Ndakuhoera Ngai wĩhotetwo na ciana ithano. Ngai ararahũra mũthũngũ wendete mũndũ wĩna iniũrũ inene tawe. Amen. Na ngwĩraga wega tũtikanagia to mũtumia nĩ mũthaka wothe. O mũndũrũme kũrĩ kĩrĩa aroraga. Kũrĩ mũndũ ũroraga ũtungu, kũrĩ ũroraga maitho, kũrĩ ũroraga njuĩrĩ, kũrĩ nake ũhikagia mũndũ nĩ tondũ wa mũrĩre tu. Kairĩtu gũtanuka ũguo gakĩhũgũraga tũmaitho ũguo ta twa kanyau akaiga nyendaga kũhikia ta ũyũ. Ngai arekĩra kĩrĩa gĩtũmaga mũhikie endo. Ngai arogwĩkĩra kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ endo. Onawe mũndũrũme tũtikanagia nĩ gũthakara, tũikanagia nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũndũrũme no tũtikanagia nĩ gũkorwo na mbia. Mũtumia wakwa ndamũhikĩirie nyũmba ya maratathi ma naironi, mbura ya Elnino ĩkiura, tũirĩirwo kũrĩa mũkuru kwa Rubeni, tũrũgamĩte gĩtanda-inĩ ũguo maĩ matũkinyĩte gũkũ twetereire tũthi na maĩ. No programu-inĩ ya Ngai ndingĩathire na maĩ, ndingĩakuĩrĩire rũĩ-inĩ rũu itokĩte kũhunjĩria andũ a rũai. Amen. Ndakwĩrwo nawe ndũgũkua, ndakwĩrwo nawe ndũgũkua. Ndũrĩikaraga harĩa barabara-inĩ wĩkĩrage ngari ya andũ, ngari ĩgathiĩ ũgatigĩrwo kĩbaũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũrogĩa yaku onawe, ũrogĩa yaku, tondũ kĩrathimo gĩa kerĩ gĩtigũkua. Rĩu harĩa hena thĩna nĩ haha mũtungatĩri wakwa. Mũtumia rĩrĩa amenyire ũhoro ũcio akimenya anja yake ndĩkuma kũrĩ athuri a itũra, na ngwĩciria kinya hĩndĩ ĩyo kwarĩ ona mabishopu angĩ metagwo Astaneri wa Mwea, nake Reverend wa Zakayo agĩkorwo nĩ hĩndĩ aingĩra. No mũtumia ũyũ akimenya anja yake ndĩkwamba kuma kũrĩ andũ a itũra. Hallelujah. Reke ngore mũthamaki agĩthiĩ harĩa hagĩrĩire, tondũ rĩrĩa rĩothe ũgakinya kwĩ mũthamaki mathĩna maku nĩ mathira. Nĩguo akinya kwĩ mũthamaki Biblia twĩra wetĩrĩ aikorwo no mũthondeke haya. Akinya kwĩ mũthamaki maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, akĩinamĩrĩra
na gĩtĩo agĩturia maru. Nĩguo. Hallelujah. Hallelujah. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mwana waku oraganĩte rĩ, thigari rĩ ciagĩrĩirwo kũmũnyita imũikie thĩinĩ. Etiguo. Ona we ũragiria nyito, ona we wagĩrĩirwo gũikio kĩ? Thĩinĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, ona mũthamaki agĩrĩirwo kuga wagĩrĩirwo kuohwo maica. No rĩrĩa akinyire akĩinamĩrĩra na gĩtĩo, ũndũ ũcio ũgĩkenia mũthamaki. Ũkĩhota ngoro ya mũthamaki. Nĩ mũranyita. Ainamĩrĩire agĩturia maru na gĩtĩo, ũndũ ũcio ũgĩtheca ngoro ya mũthamaki. Akĩmwĩra rĩrĩa aturirie maru, akĩmwĩra mwathi wakwa, nĩ ndakwĩhoya ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria. Nake mũthamaki tondũ wa kuona ũrĩa enyihia agĩtĩkĩra kũmũthikĩrĩria. Kĩrĩa kĩna thĩna, tamenya kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kũnene, ũtwaranaga nakĩo hakwa. Kĩrĩa kĩna thĩna, ndũĩ kũinamĩrĩra Ngai na gĩtĩo. Kũinamĩrĩra Ngai na gĩtĩo nĩkuo andũ aingĩ maremagwo. No rĩrĩa tũkagĩa na gĩtĩo na Ngai, gũtirĩ kũndũ tũkagana. Nĩguo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũmũthĩ ũyũ mũtumia akinya kwĩ mũthamaki, rĩrĩa athikĩrĩirio akĩneana ciugo, akĩmũria ũkwenda njĩke atĩa. Mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tabarĩra ũhoro ũyũ wakwa, tondũ andũ a itũũra marauga atĩ, kwanja amwĩrire mũthuri nĩakuĩte, mwana nĩakuĩte, na rĩu andũ aya mũthamaki maranjĩra ndĩmanengere mwana wakwa na ũmũrage, nĩgetha mamũrage. Mũtumia akiuga atĩrĩ, mamũraga rĩ, kinya mbeũ ya mũthuri wakwa rĩ ndĩgacoka. Mũthamaki nake nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa agĩtĩkĩra kũmũthikĩrĩria. Ndahoya ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo 2023 ndũrathikagĩrĩrio, 2024 nĩ egũgũthikĩrĩria. Amen. 2024 Ngai arogũthikĩrĩria. No tũtikũhoya ũrĩa tũrahoyaga, no kinya tũcenjie style. Tondũ korwo mũtumia ũcio athire, mũthamaki ndakwĩhoya ndĩ mũtumia wa ndigwa na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ wĩra wa ndigwa rĩ ĩtĩkĩra kũngeithia. Angĩonire tarĩ mũndũ mũgũrũki, no agĩthiĩ na gĩtĩo. Hallelujah. Amen. Ona nĩ kũrĩ andũ thaa ici makuĩte kĩrathimo gĩaku, tondũ Ngai akĩrathima mũndũ ahũthagĩra mũndũ, na mũndũ ũcio menete, tondũ tokorwo nĩwe ũkuĩte kĩrathimo gĩaku, thiaga harĩ we wega na gĩtĩo, na kĩrathimo nĩ gĩkuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai mũno. Gĩtĩo nĩkĩo kĩrabatarĩka. Na wainamĩrĩra Ngai, kĩhiko kĩu gĩthirĩte, biacara we thirĩte, ũguo thomete ũkaga wĩra, wathi harĩ Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Angĩkorwo ithuĩ nĩ twathire, mũtungatĩri Mwangi wa Zakayo kũrĩa Ngai atũrutĩte, atĩ ũmũthĩ nĩ tũrahunjia, ona inyuĩ mwaturia maru wega na gĩtĩo. Rĩu kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna, andũ aingĩ matihoyaga rũcinĩ tondũ nĩ mũthenya. No andũ aingĩ mahoyaga ũtukũ, na matihoyaga nĩ kwenda, mahoyaga matigakuo ũtukũ, tondũ andũ aingĩ moĩ gũkuaga ũtukũ. Rũcinĩ ũgĩthiĩ wĩra ũriganagĩrwo kinya nĩ kũhoya, ũkaririkana o rĩrĩ ũrekĩra kuburi, no ũkaiga ndigũtinda ngĩcoka nyũmba reke hoere mũrango-inĩ, ũkahoya ũnyitĩte kuburi, kĩu ti gĩtĩo. Coka nyũmba. Angĩkorwo nĩ wonaga time ya kũingĩra TikTok, ũkaingĩra Facebook, ũkaria kwĩ mũthenya mũgima, onagĩra Ngai waku ndagĩka 5, na kĩrĩa ũrenda kĩ hakuhĩ nawe. Kwĩ maĩ, kĩrĩa ũrenda kĩ hakuhĩ na kĩ, kĩrĩa ũrenda kĩ hakuhĩ nawe. Tanyita ũcio ũngĩ guoko, ta mwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa wendaga kĩ hakuhĩ nawe. Mwĩre wega, kĩrĩa wendaga kĩ hakuhĩ nawe. Mwĩre rĩngĩ, kĩrĩa wendaga kĩ hakuhĩ nawe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũrora akona ta atagĩrĩirwo gũkwĩra, ona arega gũkwĩra kĩrĩa wendaga kĩ hakuhĩ nawe. Ndoka kwĩra andũ angĩ arũai, tũtikũnyororio, tũtigũthĩna rĩngĩ, tondũ gwĩ kũndũ Ngai aratũtwara, gwĩ kũndũ tũrathiĩ. Haha tũrĩ tiho tũthiaga, haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie,
nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Tuge marurumĩ, tuge marurumĩ, maya no marurumĩ mairathimo mbure ĩrĩ hakuhĩ. Mũtumia arĩkia kwarĩria mũthamaki, Bishop Beni, Bishop wakwa, Bishop wa Mwea, arĩkia kwaria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩndathikĩrĩria, rĩu wĩthiĩre na thayũ, ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩarathikĩrĩria mathĩna maku mothe. Ĩtĩkia onokorwo nyuaga bangi kinya nda cia kũgambia nyamũ ĩyo, onokorwo nyuaga bangi gambia gabori mũgethi, okorwo nyuaga ndawa cia kũrebia Ngai witũ nĩ watha. Ai we ũraiga bangi endia kũrĩa ndarĩ cũkũra, we no tuĩke cũkũra wage kũmĩgucia, no tuĩke cũkũra wage kũgucia ngamu, na ndiagucirie nĩ kwenda, nĩ thĩna ũrĩa warĩ gwitũ. Na nĩkĩo ũrona kinya airĩtu aitũ anini matirahika nĩ kwenda, nĩ mathĩna marĩa me mũciĩ. Akona reke njeherere thĩna, airĩtu aitũ matikũhika ihinda rĩtarĩ ikinyu, tondũ Ngai witũ nĩ gakara gatikũhora nĩguo mũthamaki amwĩrire. Heiga atĩrĩrĩ, itanoka hau akĩra wethiĩre nĩngũkũrorera ũhoro ũcio. Ngai ndagũthaitha andũ aya ũguo marũgamĩte mĩtwe ĩno yothe, ona arĩa itarona kũrĩa mamwathani marorere ũhoro wao. Angĩkorwo mũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ aroreire mũtumia warĩ wa ndigwa, Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, ũthamakagĩra thamaki ya igũrũ na thamaki a gũkũ thĩ, tũrorere ũhoro witũ. Mwathani mũtu wĩna goro, maguta mena goro, tũtiũĩ makagwa rĩ, nĩ tũhenetio tũgakenio na gĩkeno kĩa maheni. Ngai tũrorere ũhoro witũ. Ngai watũrorera rĩ, ona marĩrie makinyie ngiri, nawe Ngai rĩ mũtu wakinya ngiri rĩ, tũtwaro reho ya ngiri, nĩ matige kũgũithia. No rekei ndĩmwĩre kĩrĩro kĩrĩa Wakenya marĩrĩte nĩ gĩkinyĩire Ngai. Ngai nĩ agũthingithia atongoria acio. Ndamerĩra ha kamera-inĩ ndĩmahete ndũmĩrĩri mĩaka 5, no mweterere mwaka ũyũ nĩ mũkuona Ngai nĩ ekũmathingithia. Cokererai Ngai, mwetigĩrei Ngai, maũndũ marĩa marĩirio kanitha-inĩ nĩ makinyĩire Ngai. Andũ aya nĩ marĩrĩte mararĩ na mabiacara, matirĩ mabiacara, no kĩrĩro kĩanyu nĩ kĩhutĩtie Ngai. Mũtigũconoka, no nĩ mũkuona magĩconorithio, nĩ mũkuona makĩrũa enyewe kwa enyewe. Ngai nĩ ararahũra kĩũndũ, na ekwarahũra kinya amwe thĩinĩ wao manjie kũrũa. Ũguo nĩguo Ngai anjĩrĩte. Ithuĩ na ithuĩ wongererwo tũgatwarwo rebo ya kĩ? Mũtu wakinyia 2,000 tũgathiĩ rebo ya kĩ? Maguta makinyia lita kĩ? Mana nĩ manini, lita nĩ kinyie 8, tũrathiĩ rebo ya 8. Na tondũ watho wekĩrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩka rĩ, kaĩ gũtarahĩtũkirio arũme kwa arũme mahikanie, atumia gwa atumia mahikanie? Bũrũri thĩ ndũrathahire, bũrũri nĩ mũthahu. Tũcokererei Ngai ahonie bũrũri witũ. Kũrahĩtũkire watho ũcio, kwĩna andũ maugaga nĩ mendete, kwĩna atongoria maugaga nĩ mendete, nake Ngai nĩ mũrakaru. No Ngai ndagatũhũre nĩ tondũ wa andũ arĩa me hinya, na Ngai ona atongoria acio to maiga guoko-inĩ gwaku, Ngai ũromarekera, no maiguĩre tha, ithuĩ tũtikũmaruma. Ĩtiguo mũtumia rĩrĩa aririe ciugo, nake mũthamaki akĩra mũthamaki, andũ aya moraga mwana ũyũ wakwa rĩ, mbeũ ya mũthuri wakwa ndĩgũcoka. Kũrĩ andũ makũragire, ndũkanagĩe na mbeũ ya ũtonga kwanyu, gũtikanagĩe na mbeũ ya kĩrathimo, gũtikanagĩe na mbeũ ya andũ arĩa magĩraga ngari. Nĩ mũraigua? Ndaiga atĩrĩrĩ, na githĩ ndũĩ na moko? Arĩa matwaraga ngari matirĩ na moko? Na githĩ ndũĩ na magũrũ? Na githĩ ndũĩ maguta harĩa makinyagĩrwo mwena ũrĩkũ? Takinya nyone ũyũ bureki ĩha gatagatĩ, ngia ĩkoragwo ha, ĩkĩra namba 1, ha, ĩkĩra 2, ĩkĩra 3, ĩkĩra 4, ĩkĩra 5, amũkĩrai. Mũrokũra na ngia ĩyo.
Mutumia akiuga atiriri, gakara gakwa ri, gakara ka mbeo yakwa ri, riu nigekuhora. Andu aya moraga mwana uyu tigarite. No muthamaki akiuga ni ekurora uhoro ucio. Mutumia ucio ndoragiirwo mwana. Riu nawe ndenda gukwira atiriri, gakara karia kahorete ka muturire waku. Mutugatiri Gerard, mutugatiri Joel, nitui ona ithu atungatiri nituhoreirio gakara social media. Ona Martin tigo tuiguagira tharuga maha, ti kundu kuingi tungito tuhunjie, na gwi kundu tungiingira tuhunjie rucio kuingirwo ni angi mena mataito manene marihe maiga tutikenda mundu ucio tondu ni wahunjia. Ti ati tutingihunjia, no tuhunjie more kinya tumere touch kinya o enyewe. No riria mona maundu macio magathi makariha media, we Ngai arokurathima. Ona mona ta tutari na ritwa nitukite, tunakuja. Amina, tunakuja. Wapende wasipende, tunakuja. Media iria tutari tweto ore wi ikuhi ni mugutuona, mutatuona, mutatuona. Hii kitu ni kujipanga pole pole, my friend, ni kujipanga. Ndaiga gakara kanyu karia kana orio netho, karia kana orio ni arogi, karia kana rogorio ni arata, muthenya wa mothi. Hey, hey, chairman we, hey, nyamu iria njugire iguru ciha ti horo wa gutinda tukiuririria ndiri ndakai ndamuonie ndamwira andu arwai we kundu murathi niguo we kundu murathi ndenda thomera ibuku riu ringi kamwira ndehero indo icio. Hai mheshimiwa Emily, murathimo muno. Ni ndona andu MP kuria MP wa kure Starehe Mwago. Ngai amurathime guku nio kakani nyatuma. Ngai amurathime na ndi mwendete muno. Thengi muno Nyambura wa kure UK ni namuona hau uguo, na aingi muno ndiona matucereire, na ena muthuri ungi uhurire kuma kuria UK anjira ni yakinya, na niwe gokuhiriria haria wire mundu wi haha to gwethire ndakwaga tigacio mena Prince kwina angi makinyire thomera ibuku riu ringi to niho riu ndirathi kurikiria na riu hau chairman riu ni murangoithia. Samueli wa keri 24 karaini ga 10 watiai matawa manyu tondu ndumane guka ndumanene kundu guothe matawa ni magwa. Samueli wa keri chapter number 24, 2 Samuel chapter number 24 verse number 10. Samueli wa keri murango wa 24 karaini ga 10. Kiugo kia Ngai kiria githeru kirauga atiriri, nayo ngoro ya Daudi ikimutheca muno. Nayo ngoro ya Daudi igikatia ni mo yathecire u ati Daudi yathecire Ngai tondu wa maundu maria ekite. Ni kuri andu mahoreirio gakara mutungatiri wa koteri, kuri andu mahoreirio gakara na ni kuri andu mehoreirie Bishop Ben. O we mwenyewe ukehoreria ni tondu Daudi ri akihoreirie agika maundu na Daudi uhoro wake no muritu muno na kungi tondu menya Daudi ri eriro ni Ngai atiriri tathie ugatare andu a Isiraeli umenye ora maigana akiriganiro Ifuraimu ri erito ni Ngai tauma tarora iguru tatarajata iria onjera ni cigana agikorwo no hote gwika atia gucitara akiuga ndangihota ni tondu urare cienyi cinyingi akiroro ciaro rwaku ri oguo niguo rwakorwo rwiki rwiroingi na rutigatarika. Nake Daudi ri akirwo ni Ngai atiriri thii ugatare andu ni kuri hindi Ngai atugeragia na ni uru kuingata Saitani na thina uria winaguo ti wa Saitani ni wa Ngai.
Ngai nĩ ũratũmoria thĩna no we wĩtiga mahoya Saitani we watũma kĩhiko gĩthire biacara yathira Ngai ũtũmaga nyue Saitani ũtũmaga nyue njohi nĩ kũrĩ mathĩna ma Ngai kuma ũmũthĩ wĩrage Ngai angĩkorwo thĩna ũyũ nĩ waku nĩ ndoka mbere yaku ĩtĩkĩra kũndekera Daudi akĩrwo thiĩ ũtarĩ andũ ũmenye ona maigana rĩrĩa athire kũmatara Ngai agĩcoka akĩarora mũndũ gwĩtwo Joabu akĩiyũrwo nĩ roho wa Ngai akĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ wĩre Daudi ningĩ ndageke atĩa ndakae gũtara andũ acio Ngai ũkahana atĩa era Daudi thiĩ ũtarĩ andũ nake Joabu athiĩ na roho wa Ngai amwĩra atĩrĩrĩ wero andũ acio ũndũ ũcio ũrenda gwĩka ti mwega no Daudi rĩ ndangĩaiguire nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũtonywo nĩ Saitani na akarũgama thĩinĩ wake amen koguo rĩrĩa athire kũheo ũhoro ndetĩkirie mũnabii ũrĩkũ ndetĩkirie mũndũ ũcio wa Ngai nĩ Ngai ũramwarĩria amen agĩgĩthiĩ na mbere rĩrĩa ekire maũndũ macio Ngai akĩrakara ũndũ ũcio ũgĩtheca Ngai ngoro nake Ngai akĩrakara akĩherithia mũndũ ũgwĩtwo Daudi na rĩrĩa amũherithagia ta imagine Ngai ũyũ gũtara andũ ta imagine gwakuire andũ 70,000 gũtara andũ tu ta imagine gũtara andũ na mehia marĩa wĩhĩti mũndũ ũtarĩtie andũ ri na mũndũ ũtharĩtie rĩ no wagĩrĩirwo gũkua mũno gũtara andũ ũrĩa ũtharĩtie na ũrĩa ũiyĩte no wagĩrĩirwo gũkua mũno ĩndũ ona ũyũ gũtara andũ no kũgatũmira mahĩtania na Ngai na ndĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mathĩna maku rĩ no ko rĩngĩ nĩ tũmahĩtia tũnini mũno mwahĩtanirie na Ngai ambĩrĩria gũtuona no korwo kwĩna mũndũ warutire nda ti Ngai ũrega gũkũrathima no mahĩtia macio ndũrĩ wetĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ rekei twĩtĩkĩre mehia marĩa twĩhĩtie na Ngai nĩ egũtũrekera rĩu thoma nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno akĩigua ũru arĩkia gũtara andũ nake Daudi agĩkĩra Jehova atĩrĩ nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte no rĩrĩ rĩu we Jehova ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa niĩ ndungata yaku igue nĩgũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu na rĩrĩ rĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ tene ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyia na mũnabii Tigandi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ rĩu nĩ agakũigua wa mbere rĩu atũmĩrwo mũnabii ũrĩa athikagĩrĩ nĩ kũrĩ andũ wanatũmĩrwo ũkamahũthia no wewe ndagũthikĩrĩria mũrata waku ona mũndũ ũtangĩgũtara mũndũ ũtarĩ na ciugo cingĩgũtwara kũndũ rĩngĩ no mwĩtĩkie mũno no ũrĩa ũgũkĩte wa mbere rĩ aima na ũhonio waku ona ũngĩkareherwo ndũmĩrĩri-inĩ kahĩ thikagĩrĩria yaga gũkorwo nĩ agatuĩka ũteithio wake Thiwaria na Daudi ũmwĩre atĩrĩrĩ thiwaria na Daudi ũmwĩre Jehova oiga ũũ rĩu nĩ Ngai ningĩ wauga atĩrĩrĩ nĩ ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ oi Ngai na we mwene wĩthurĩre igwe thutha wa kwĩhia maũndũ mau ero nĩ ngũkũigĩra maũndũ maigana matatũ reke tũigue nĩ marĩkũ na we wĩyũrie atĩrĩrĩ mehia marĩa waneka rĩ ũigĩirwo maigana mbere yaku na mangĩkinya manjirie gũkũhũra atĩa na atĩa wĩthurĩre ũmwe thĩinĩ wamo tũthiĩ ihenya tondũ ũcio Gadi agĩgĩthiĩ agĩkinya he Daudi akĩmũhe ũhoro ũcio akĩmũũria atĩrĩrĩ atĩa ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu ya mĩaka 7 bũrũri ũyũ wothe kana ũrĩre thũ ciaku mĩeri 3 ũteng'eretio nĩcio ona kana hihi kũgĩa mĩthenya 3 ya mũrimũ mũũru bũrũri wothe maũndũ maigana wĩcirie wega ũmenye icoki rĩrĩa igwe ngũgũcokeria ũrĩa wandekirie wĩcirie kĩ ona nĩ ũrabatara wĩcirie kĩ njohi ĩyo nyuaga nĩ ũrabatara wĩcirie kĩ gũikara ũkĩhũraga mũtumia wĩcirie kĩ gũikara ningĩ ũkĩhũragwo nĩ mũtumia na wĩ mũthuri wĩcirie kĩ thikũ ici andũ matirũaga ta rĩu niĩ ndĩna kĩhiko mĩaka 25 na twĩna ciana 5 we mũrarũa na mĩaka 2 wĩcirie wega Daudi akĩrwo atĩrĩrĩ ta wĩcirie wega ona ũtungata-inĩ ũtanatuĩka ndungata rĩ tamba wĩcirie tondũ gũkũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maripũkaga gũkĩra bomu
no tondu turiete ni tuhotaga kumahoria gakara gatingihora akiro thura maundu matatu nake Daudi agikira Gadi atiriri agikira munabii Gadi atiriri ndi hairo riu ate ndi hairo riu mundu we hairo handu hega ni amenya ni ahate no riri ndagithe nduri hindu wana kora muratoka mura mundu wakwa ndi hairo oikangwa mundu akora ndi hairo tikwe niwe gomenya tiwe wa mbere kuga we hairo Daudi ariho ndi hairo riu no riri ni kama tugwa moko-ini ma Jehova handu akugwa moko-ini ma andu aria kaba kugwa moko-ini mao tondu arito sagura kuhure na ngaragu kana otengerio ni thu kana merimu no akigwa andu akwa maundu-ini mau ri matengerie ri kana merimu Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024. Ni EPL na Kameme TV o wikendi. Nitanira na Gishimo Jose na Nganga Wanyoka maigokudia shege ligi nene ya Ngeretha. Ukanahera maimerera emwe kwemwe ni Kameme TV o domona live analysis. Na tougwa tu ukaheo mweke wa kunyita itemi directly. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa gafira kari ginene ya Ngeretha. Kameme TV mutegi wa rwere. Aria moiri turia ku Jehova niwe mari hokaga ni tondu we dutiganagiria othe aria makumathaga. Itanagira na nie PK Karite na nie Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhũrania kũmatha Ngai. Muthenya wa umuthi nĩngwendaga kana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ta winyite gĩthũri na guoko kũu kũngĩ uga Ngai nĩndakũhoya no nyende gũteithia aciari akwa no ndikoragwo na hinya ũkaga ona rĩngĩ nĩnjagaga kũinũka tondu ndirĩ kĩndũ ndakũhoya Ngai mwaka ũyũ nĩndĩinũkaga na ngacoka ngona gĩa kũmahe tondu we wĩ Ngai angĩkorwo ndanaruma mũciari wakwa kuma ũmũthĩ Ngai ndekera na nĩngũthiĩ kwĩ mũciari ndĩmwĩre andekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uga Ngai he kĩrathimo kĩa mũciari na ũhe kĩrathimo gĩaku na nĩngũtũũra muoyo. Amen. Amina. Angĩkorwo wanaruma mũciari thengiũ mũno. Angĩkorwo wanaruma mũciari nĩguo ndaigua Ngai akĩnjarĩria thiĩ ũkamũhe oe mũhera mũciari ndarumagwo
nĩ mwĩkĩrĩte kĩo mũno mawĩra-inĩ no he ciugo werire mũciari akĩrakara mũtwarĩre gaburana mwĩre mami kana baba ndekera ndakwĩra kumagia na hau mathĩna nĩ mathira nĩguo tondũ Ngai akũnyitĩire kĩrathimo gĩaku ũguo nĩwe ũkĩregete haya ndĩrenda ndutanĩria Mwangi wa Sakayo kaha hena ũndũ ndĩrenda twĩke yuthia Bonageni ũkaiya na ihenya ũrĩa mũnene chairman eha yuthia Bonageni gĩũkĩia atumia arĩa mwakui wanarika ona nake amwe mathi mwena ũrĩa nangĩ haha nangĩ harĩa kũrĩa hema-inĩ ona nake kinya kũrĩa nduma-inĩ thiĩ mũkĩheaga mũndũ mũcuma na kũrĩa mwena ũrĩa mũnene wĩha chairman ya wĩnyitĩre mũcumaa waku nengere atungatĩri aya ĩno hĩ haha atungatĩri maigana ona nĩ moke ĩrĩa kũigana nĩ wega baba Ngarĩ thengio nĩ gũkuona hau Bishop wa Mwea Ngai mtungatĩri Johana Ngai nĩkĩ nĩ maneo ũthiĩ ũguo watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio igwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ gwatĩria ũcio ũngĩ matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia ũkanyite ũguo wagwatio nyite ũguo twetĩkia no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja igwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio mbeũ ici nĩ iria theru ciandirwo nĩ Betũrũ kũrĩ inyuĩ andũ arĩa athingu mũgĩe na maciaro mega Ngai inyuothe mũhande mbeũ ici nĩguo tũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ wĩtĩkio na ũthingu na ũrĩ mũingĩ wa ngoro na mwĩrĩ ũmenyererwo merirĩria moru mathĩ na gũkirĩrĩria igume Ngai thutha na ũrũmie wendani goja we ũtanakinyĩrĩrwo nĩ mũcuma thondekera maiki ĩno nĩtie kũnjita we ũtakinyĩrĩirwo nĩ mũcuma ruta thimũ yaku na wakie tawa ruta thimũ yaku akia tawa ũroretie na gũkũ mbere ndakwĩra atĩrĩrĩ kwĩna ũndũ Ngai areka kwĩna ũndũ Ngai aratũcenjeria twoiga atĩrĩrĩ mĩtũrĩre itũ yanakorwo nduma-inĩ twanahorerio gakara
Niguo. Turaria gutwarithia ngari. Tukera tutigatwarithia. Turaria guikara mĩciĩ itũ. Tukaorerio gakara. Tukera nĩ tũgũthira. Rĩu nĩ twakia gakara. Amen. Mwathani tũrorere ũhoro itũ. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nyonete wĩhia wakwa rĩ, Ngai tiga kũũraga andũ aya rĩngĩ. Andũ aya nĩ makuĩte mũno. Ngai nĩguo Jehova akiuga andũ aya nĩ makuĩte mũno. Nĩguo Ngai ndagũthaitha handũ ha maherithia rĩngĩ, herithia niĩ na nyũmba yakwa. Nĩguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ciana cingĩrwara kinya wĩre Ngai eheria mũrimũ gwĩ ciana. Nĩ kaba niĩ ingĩrwara ngue no ũhonerie ciana. No twoiga atĩrĩrĩ, Daudi rĩrĩa etĩkĩrire mehia make, rĩrĩa Daudi etĩkĩrire mehia make, akĩra Ngai nĩ nyonete mehia. We ũraria tathikĩrĩria, ndenda wambe wone mehia maku, ndenda wone maũndũ waneka, wanoragana, wanahĩtithania andũ, wanaruta nda, ona mehia mau. Ĩra Ngai niĩ nĩ njĩkĩte macio. Warie tu na Ngai na ngoro yaku, nĩ ndetĩkĩra nĩ njĩhĩtie. Tondũ rĩrĩa Daudi erire Ngai maũndũ macio, ona eharĩirie kũmahũra rĩngĩ, Ngai akĩricũko akiuga ndekũnina andũ acio rĩngĩ. Nake Daudi rĩrĩa amenyire Ngai nĩ wa tha nyingĩ na nĩ amũiguĩra tha, Daudi agĩthiĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, agĩkora mũraika ũrĩa woragaga andũ. Nĩ kũrĩ mũraika wa mathĩna, nĩ kũrĩ mũraika ũragaga maũndũ, nĩ kũrĩ mũraika ũtũmagwo nĩ Ngai wa gũkwagithia thayũ. Ũtukũ wa ũmũthĩ twakora mũraika ũcio na mahoya, tũrakora mũraika ũcio na kiugo, nĩgetha Ngai amwarĩrie, tondũ nĩ twagwo moko-inĩ ma Ngai. Daudi akĩnyita ndegwa, akĩrutĩra Ngai wake igongona. Nĩ mũranyita mũno. Ndathire moko matheri, kĩrĩa kĩna thĩna nĩ ũrenda Ngai akũigue, no rĩrĩa wathiĩ kĩgongona-inĩ ũthiaga moko matheri, no rĩrĩa ũrathiĩ kĩrabu ũthiaga na kuma 1000, 2000, 5000, 10,000, ũkiuma kũndũ koragwo kĩndũ. Tarekei ndĩmwĩre, kĩrabu gĩothe rĩ, harĩa mbere rĩ, hakoragwo hathondeketwo kĩ kaunta ĩtiguo. Nĩ mwĩyũragia nĩkĩ kĩu? Kĩu nĩ kĩgongona kĩa mwene kĩrabu, na kĩgongona gĩothe gĩa gũkũnina, kĩgongona gĩothe kĩega kana kĩũru gĩtikoragwo thĩ, gĩkoragwo igũrũ. Na wĩ ũtarĩ kĩgongona, kĩgongona kĩu nĩ gĩgwĩtagia, tondũ mwene kĩrabu kũrĩ ũrĩa arĩkanagĩra na kĩgongona kĩu, na nĩkĩo wonaga wanyita mbia ũnyotaga hau, tondũ kĩgongona nĩ kĩragwĩta. Raigua kinya brother ũraiga ũkaigua ta wĩ mũroe nĩguo. Ũigua tarĩ kũrogo. Rekei rĩu ndĩmwĩre, kĩrĩa kĩmwĩtaga nĩ kĩgongona kĩu. Nĩ muonaga ma-TV-inĩ kwĩna njohi iraitwo nĩ macibũ, na njohi icio rĩ, kwĩna nguo cia atumia cikĩtio thĩinĩ, na andũ ona monete ũguo makaroka gũthiĩ kũnyua mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrĩa gĩgwĩtaga. Kĩgongona kĩu nĩ tũragĩkanja twagĩkania thĩinĩ wa kĩrabu. Andũ manyuaga njohi mang'etheire kĩ kaunta-inĩ, tondũ nĩkuo kĩgongona kĩrĩ. Ndamwĩra atĩrĩ mũthenya ũmũthĩ, kĩgongona gĩa kũmuohora nĩ gĩkĩ mũng'etheire, nĩ gĩkĩ mũng'etheire, nĩ gĩkĩ mũng'etheire. Nĩ mũgũtiga njohi, nĩ mũgũtiga kũragana. Tũronire mamwanake ma Ngai arakorire nyina akĩruga, aramũrenga mũtwe, eriko akĩruga. Mwana ũcio tiwe, gũtirĩ mũndũ ũngĩũraga nyina, nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia thĩinĩ wake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩruma nyina ndarĩ na meciria mega, nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Rĩu nĩkĩo tũroka kũmomora, tũkũhandĩre kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona kĩu kĩngĩ kũrĩ maigaga ndingĩruta kĩgongona kwa Ngai, ndingĩtwara kwa Ngai nĩ gũtunywo. Thibitarĩ ndũngĩthondeka ũtandĩmĩte kwandĩkĩrwo kandi. Warega kũruta kwa Ngai, kĩgongona kĩu kĩngĩ gĩgwetagĩrĩra Kenyatta, Aga Khan, kĩa mũico gĩkoragwo India, kĩu kĩngĩ Kaburi. Na hĩndĩ ĩyo mbia cia mũgũnda nĩ mwendia mũgũnda weka atĩa? Atĩ
ati no tware India milioni 3 na mwendie mugunda no ndungihota kurutira ciana ciaku igongona umakure na arega speaker kamwe ka 100 na arega speaker kamwe kama ikorofoni kamwe ka 50 ukanyite uge nie ndathi kigongona ine kia Ngai amurania ciana ciakwa kinya na magongona ma family citu maria maragia waiguaga kinya guka wanyu ne mwerago ne soso wanyu ati kanyamu karia kehara iguru kabati iguru mutikahutie ne kaguka go aigire gatikana hutie kiu ne kigongona kiria kiaragia na guka akimararia thina thuru kigongona kia guka andu ario twito ne wagiriro kwiyamurania ritwa riaku wiyamuranie ritwa riaku na maritwa macio uge akonda twarithirie ngari we ni ugatwara okone anyuire njohi we ndukanywa okone oraganire we ndukoragana tondu angi marathi na kigongona kia guka tata soso agatweriro legai kigongona kiu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwĩ mũndũ ũngĩũraga nyina na mũtũ mwega hau aitũ kĩharũ mũthuri ũngĩ marahĩtanire na mũtumia arora aranyitire twana twake twĩrĩ ka mĩaka 2 na ka mĩaka 4 ona mĩeri 2 ti mĩthiru ararenga mũtwe nĩ ndĩrarĩ gũthikana kũu kwĩ mũndũ ũngĩũraga ciana ciake na mũtũ mwega nĩ kĩgongona kĩu kĩaragia rekei tũgĩkanje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Daudi agĩthiĩ mbere ya Ngai akiuga ndigũthiĩ moko-inĩ matheri reke nyite indo ciakwa thiĩ ngarutĩre Ngai igongona nĩ kũrĩ maũndũ tũgwĩka na nĩ ũrakũrũga kwĩ maũndũ tũgwĩka na nĩ ũgũthiĩ kũnene kaĩ mũkĩigua atĩa kaĩ warũ ingĩ-rĩ na maina njenga-rĩ maima ũmũngĩkĩ-inĩ-rĩ mathire kanitha-inĩ makĩrutĩrwo magongona makĩohorithanio na roho ũcio we rĩo warĩ wa mũngĩ ũrĩ wathi kũrutĩrwo igongona we waragia na magongona hakuhĩ twendi kĩama gwata indaĩ kĩu kĩngĩ gĩa bangi kĩu kĩngĩ gĩa gũtwekia ciothe no twaigua ũmũthĩ kwĩ ũndũ Ngai arathi gwĩka nĩ tũkwambata kĩgongona kĩa Ngai nĩ tũkũnyita indo citũ tũtware kĩgongona-inĩ tondũ mĩtũrĩre itũ ũmũthĩ nĩ ĩracenjia nengere kando yakwa ĩno nĩyo kando ya mbere kũgwatio ĩno ĩ ya mbere nĩ kuga itũra rĩa Rwai kũrĩa rĩhoretio nĩ arogi angĩ maraiga biacara igathira ũmũthĩ arogi othe kũrĩa matũikirie magĩtũthinĩkania kando ĩno ndamĩgwatia ta ndungata ya Ngai twĩna ndungata ici ũguo twoya kando ici na igũrũ nĩ twahoria kando cia rogi kando cia rogi kando cia ici kando cia arĩa matũthũire nyita wega tũiga atĩrĩrĩ angĩkorwo Rwai kaunti ya Nairobi angĩkorwo kũrĩ andũ marĩirie tĩri wa Nairobi ũru atĩ twaũranga tũtigatonga tũgũtũra tũteng'eragio nĩ kanjũ tũgũtũra tũguthaga thimũ ũmũthĩ nĩ twarĩria tĩri ũyũ na twagwatia kando twaiga nduma yehere tĩri ũyũ twĩtĩkĩre tauga tĩri njĩtĩkĩra inamo warĩrio tĩri kuma ũmũthĩ nakwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ tĩri nĩ ũtonga tĩri njĩtĩkĩra nĩ njũĩ nĩ ũrĩ matũ tĩri tĩri njĩtĩkĩra tĩri njĩtĩkĩra kũrĩa guothe ndĩthiaga kana nĩ Kenya mabũrũri ma nanja tĩri njĩtĩkĩra tĩri njĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kando ĩngĩ tũrakia oya igũrũ we Mwathani cothereria wone andũ a magatĩtie kando ciao na thimũ ciao Mwathani kĩgongona kĩrĩa tũraka
twakania utheri arogi matanarehe nduma twakania mbere yao magikenda guthima kigongona kiu twamera atiriri magoka haha makie kando makiria ya ici na makorwo na njukua teno na maruta igongona ta riu ri iguru ra riu no matage koguo kanitha wa born again uria turaka guku rwai uretikirika ugia shirika ngai hoire andu aingi muno mena cancer makahona uthio rore page ni ya Reverend Maina OTC hoire andu mena thina wa higo makahona hoire andu mena thina merimu meritu brother merimu meritu makahona andu mena macira magathira andu magite maratathi ni ndi turahoire mundu wa 61 bururi wa nja kuona maratathi ma kuruta wira na nja ona aria matari uguo twakanetie tawa ni muragia niguo twakania tawa wa kigongona kia born again gutire murogi urakirigiceria ona tho ingikaria kiugo ioria kigongona kiu twina ndungata ici gutire hindi gikahora twakania tawa thiini wa ritwa ria Jesu mwena giikaro gikiri na githe ndatuheire etago former governor wa Ititu na kaito mwakanirie tawa baba yao baba yao na ndiye kana ni okire kunjirite ni aroka ndiye kana eku na mzai na video na wega aikerio oya iguru mzai kaicothereria baba yao mzai bazu Waititu Ngai aretekira tukugocere haha turari utuku mugima na riria araiguire twina kesa arakorogire haha nituya atiriri Ngai kuri ma MCA mamoreirie kando nigetha ehere gite-ini amwe mahakiro mbia marie maheni ake mamweherie kumagia no mothi twakania tawa wa Ititu twakania tawa wa Ititu netwawakania aria mahoririe ma MP maseneti makihako makimoigirira macira maria maigoti-ini ma wa Ititu riu netwakia tawa majaji mothe twamakaniria tawa wa gutua cira wa Waititu toria kwagereire roho wa Ngai ni aranjira maundu maingi Waititu na emutio ndi munabii Waititu maundu maingi ni kuigereirwo igereirwo na haria Waititu egukurira ni mukamenya mundu ucio ari wa Ngai ahoririo tondu ena hinya wa kwaririria ruriri twakia kando eno twaga Waititu haria ari na family yake twamakaneria tawa cira thire kumagia no muthi kuria guothe Waititu akenda kurugama athi arugame Ngai no kamuhe giti na ngikarugama tondu ni arona tugoka haha twambe njukua tucokie ngatho na ndina witikio riria akarugama ni akona giti mukamenya turi anabii amen nitoima hau twi muturire-ini waku ri ira mwathani arogi othe thu ciakwa iria ciendaga kunina aria mathiĩrĩire makĩnjikia irima-inĩ mĩkuru-inĩ ya nduma kumagia no mothi ndamakiria kando ĩno nyitĩte oya igũrũ wega kando ĩno nyitĩte ndakia ũtheri wa mũtũrĩre wakwa kumagia no mothi ndikorera rĩngĩ ndigũthĩna rĩngĩ ndigũcamba rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũnyitĩte kando eguo nyitĩra gĩtambaya gĩkĩ ndirenda ũuhe kando ĩyo ndirenda ũmenyite na kĩara uge thũ ciakwa arogi akwa ndirenda ũmenyite goita heiga atiriri ukunyita mwaki ucio matigo ikenje mwaki-ini ukunyita mwaki ucio umirerie
uge atiriri tho ciakwa arogi aya ndamunyita ngingo ucoke unyite o rimwe ng'ane ningo kwira tukunyita o rimwe twanyita ngingo ucoke uhinye uite uge urohe oguo ara mahoreirie Waititu marohe oguo ona ara marahura regathi marohora oguo ara mahoririe Uhuru makahora oguo riu wiharirie kunyita Ngai Nejaketi utheri maroho ma thina maria marageria muturire wakwa ndikana thereme riu nĩ ndamariria njigĩte kando no mbere yakwa maroho makwaga wĩra makwaga kũhikana kũhikania nĩ ndamariria ndamera kuma ũmũthĩ twende nĩ ndamanyita na ndamagonya nyita ndũnyite nĩ ndamanyita ndanyita ngingo ndamagonya ndagonya marohora